etagwo Wangari wa Kambera ruru etagwo kurawaya muthoni tauma wone ruru inagwa ruru toinira muthoni wa kuria agwitagwo agithunguri ni urauga kimera giki guku ceceni hakuhi nawe. Hello riu karibu sana tucwacwe twi hamwe kwambiriria riu nginya cihande wega mundu wa thaa 1 hwaini tariki 13 Januari mwaka wa 2026 indi ciothe ni gikeno kingima indi twagomana twakorwo tukiingira thiini wa tabarira ya cwacwa twi ngwataniro riu kwambiriria riu nginya cihande thaa 1 hwaini hatiri undu ungi Topical Tuesday tugukorwo twina ihinda riega muno ni tondu ithaa rigithiathia ni turikorwo tukinyita ugeni mundu gwitwo Professor Paul Kivisho ni undu wa direct twatigitheirie ya wigithia na kindu gitagwo savings wigithia na muthithu no mbere no thaa 10 hitukitie ndagika 31 guku ni kwa Inoro ni njitagwo Njuguna wa Irimu jitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Oh hello hey atiriri wakiro atia mujuri ni ndina uru mujuri ni ndi okuo ndi okuo na ndikiri naga problem tigano ati riu ri ndoi kwina kiria president yu wanyitirwo ni ari kurekio hihi tamwite biu etagwo atia wagiritwo gwake wa Venezuela timurekie no munyite ndigwite kurekio gwake na Venezuela makirite uguo makiria as a matter of fact ona mabũrũri maria mahakaine ri ni matumite elite forces cia guthie kumurira niguo ndakae kunyitwo. However elite forces cia ri I think they were from Chile ni ma bypassirwo ni thigari cia kuma kuri America. No ithuĩ president witu atangikinyitwo uguo tagitono ngigiria ona America yo guti kundu ingitutwara
niki kigiria America moke guku manyite president na mathie nake maheni moru no mamwetereire ku Kenya niki kigiria guku utie kundu mange mutwara niki kungithie niki kungithie guku ni kuri cukuru cigana cia karate acio matagioka murwe manekurathana riu karate gakuri ona guo gwibangithia uguo na andu makingire ona twana tu twa kubanga u ati murenda kurwa na mundu ikwikithio ati ureka tai chi ona saini ya tai chi heka undu mundu atwara maguru uguo ugathi guku ta esi na guku ungi ta esi utaganukite shua shua kaunigeta kwatia aya drunken master ati balance between evil and good tai chi anyita fiu urenda kuja America no uke gukwinyite president witu na thie nake hagiwezekani utire kai magi kona hinya uriku atiriri oruri haya no ngimagiria ithuĩ atia mangĩthiĩra kũ mangĩũkĩra kũ ndũĩ matingĩbatara kĩharo kĩa ndege marabatara kĩ marabatara o harĩa marĩũmbĩra mangĩũmba State House igũrũ ndege ĩrĩa ĩrĩmũkua nona i na wacio angĩ mambe moke me magũrũ na arabu rĩ ũru rĩ nĩ thigari iria ciĩkũu State House mani cimonia atĩrĩrĩ magĩthiĩ cio ivo ni hayuko huko amejificha kwa ile choo atiriri matingĩhota atiriri tiga kũmamemia tondũ no uge ũguo rĩu maigue nĩ maigue mende gũka gũtirĩ ũndũ ũngĩũka number 1 ndege ĩrĩa ĩngĩũmba gũkũ rĩ ndĩngĩthiĩ nginya America ĩtarĩ rari fuel bona ndĩrĩ fuel Dubai nao matangĩgĩtĩkĩra nĩkĩ tũkĩendaine nao nĩ indo matwendagiria gũtirĩ matwendeire kĩ Dubai matwendeire kĩ ithuĩ kĩrĩa tũmaheane labor nao magatwenderia indo nona i aruti a wĩra kuma Kenya magathiĩ Dubai nayo Dubai nĩ matwendagiria indo America me hinya atĩa America nĩ rĩ hinya ũcatha mũngĩnyita atĩa president wene wega ona tiga tarũ ndĩakĩenda airũ mambie kũnyitwo oi aya ta bũrũri ta Venezuela rĩ generally speaking rĩ ithuĩ tũkĩrĩ twana he Venezuela in terms of land mass, in terms of economy, in terms of GDP gũtirĩ tũkĩrĩte Venezuela Arsenal I mean ithuĩ tũkĩrĩ twana ona akĩrĩ kuoherwo tu hagĩrwo akĩrĩ kahĩĩ karaga na kanatharĩ arimũ makaga gũgatindĩrĩra kana ithuĩ America kũnyitwo tũhĩ twa 6 kama ithuĩ America no etwĩtire ithuĩ no etwĩtire okay turakwenda JF Kennedy na ũke na macegera rũciũ rũcinĩ na mũke na ng'ania mũngore gũkũ kwaga ũguo atĩrĩ aya by the way harĩ rĩrĩ nĩ wako nĩ andũ akũ maradipotagwo is it Ugandans kuma America nĩa harĩ bũrũri ũmwe we Congolese Congolese andũ a Congo koko makĩdipotwo rĩ harĩ kanda ĩmwe yarĩ ya Zambia acha nĩtũ scenario twĩrĩ I think it is one of the African countries makĩdipotwo na makĩheo ndege na makĩheo ndege Nigerians nĩ makoretwo makĩdipotwo I think it is Nigerians or one of the African countries nĩ kwĩna friends ya kũingata rĩrĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ nyendia mũno cia ndawa cia kũrebia especially those Nigerians actually ona to kũu across even Africa it is true they are terrible people nĩ andũ mendagia ndawa cia kũrebia na njĩra ĩkũranĩire ma cikĩdipotwo ciĩkĩrirwo ndege president wao akĩmarega ndege ĩyo ĩgĩcoka irio nao erwo matikũmba marĩ andũ ta 500 akiuga matikũmba atĩ maumire kũu tene ona ndaramaricongonize ndege ĩgĩcoka president wao akĩhũrĩrwo thimũ
Kirwa Trump. Just receive your maniacs. Just receive them, or you're going to drop them in the ocean. Trump ndari undu atangiuga. Ameire. Thutha mathaa merĩ pilot ni agukorwo ari araji na huruke. O ucio guke ni mwagirio mbe no we uroka nayo. No rĩu rĩ wona akinya igũrũ rĩ nĩ akũmĩkĩra autopilot we aume nĩ akuoywo nĩ jet fighter. Ndũĩ jet fighter nĩ irutaga mũndũ ndege-inĩ ĩyo ĩgĩthiaga ĩyo yũke ona no ifiweraga ndege ĩgĩthiaga ndege ĩyo ĩgĩthiaga ndege ĩyo yanyuĩ gũkeria autopilot mwagiria yũmbe rĩ tũkũmũripuĩra igũrũ ĩkũgũa nĩ tũcunjĩ kugwa kwanyu kwanyu nĩ tũcunjĩ na andũ acio anyu me tũcunjĩ na no mũkarĩha ndege itũ. President akiuga atĩrĩrĩ reke magĩũke nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ magĩthiĩ yani nationality yao ya tene nĩ kũu rĩu nĩ kwambia kũmethera kwao mũndũ ũgĩetagwo arĩ kanda ĩmwe yarĩ ya Zambia. Kanda ĩyo ya Zambia rĩ ikiuga rĩrĩ rĩu president ũcio akĩra Trump atĩrĩ no nĩ wandehera amwe nationality yao ti gũkũ arĩa amwe matarĩ aitũ arĩa amwe matarĩ a gũkũ ũguo menye ũrĩa magũthiĩ kwao akĩrwo andũ othe nĩ a kũu. President rĩu ũrio nĩ minister wake wa kĩrĩa external affairs oria gwĩka atĩa nao rĩ akiuga when America declares your citizenship you have to accept. rĩu ndaikeno rĩ ĩrarekirwo ikare o kũu rĩu ndaikeno America rĩ magereire Iran. Nĩkĩ Iran nakuo marorania Iran rĩ gũkoretwo na tũmĩrũrũngano twambĩrĩirie twĩ tũnini mũno nĩ tondũ to begin with andũ acio Iran is a superpower kũrĩa Middle East. Iran is nĩ nene nĩ mahausaga arũi a ikundi ngũrani Hamas. There are several fighters kũu matuĩkaga maikaraga Iran kana headquarters ciao nĩ kũ within Iran. Iran is a superpower within the Middle East. Ni Muslim? Yes. Purely. It is purely. Rĩu andũ akũu makoretwo magĩteta atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ one high cost of living na ũcenjania wa mbeca ciao. Ũguo nĩ kuga ũhoti wao wa kũgũra rĩ magabatara kũgũra ta Zimbabwe ũrĩa mũndũ athiaga kũgũra mũtu na mbaru one ũguo. So makiambĩrĩria revolt kanini na ciambĩrĩirie nĩ arutwo na aruti a wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte cia private nĩ tondũ nĩo marĩ most affected. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ the initial outcry yarĩ kũndũ gũkũ economically tũtirahota gũ-purchase ndirahota gwĩka thũgũrĩ but it has since changed nĩ tondũ rĩu andũ marauga ũhoro wĩgiĩ ugarũrũku social na political. That means nĩ marenda gũcenjia wathani. Nona thirikari rĩrĩ makoragwo marĩ ni democracy hũthĩkaga kũu kana nĩ monarch. It's a monarch. Nĩ ũthamaki. Nĩ wa gũtiganĩra. Iranians nĩ ũthamaki matongoragia. Nĩ kingdoms. Okay. So marauga atĩrĩ nĩ twenda gũcenjerio nĩ twenda social and political changes rĩu kũu bũrũri-inĩ. Rĩu Iranians marauga atĩrĩrĩ rĩu nayo thirikari rĩ ĩrarespond kwĩ mũingĩ ĩrarespondire na kũhoria mĩtambo kũmahũra physically kũmahũra kũhoria mĩtambo gwĩka atĩa ndona rĩu andũ aya rĩ maraitĩka kũhũrwo kũingatwo gĩkundi kĩracenjia kĩa mũingĩ mĩrũrũngano ĩracenjia in major cities rĩu ĩratuĩka nationwide. However andũ aya matirahota gũ communicate nĩ tondũ
underground satellites no ciraruta wira. However nacio no hinge ciagirwo ko hingitwo koguo ni illegal communication cirathi na mbere ni tondu mabũrũri mau ma Kiarabu ri ni mahuthagira tunnels ni undu wa rugari ni mari mihunguru ya na kou thi tondu wa nature ya kuria mari ri tondu deserts ni mari mihunguru ya kou thi economy ciranaga na kou underground, yani ni mari uhuko muingi kana ujege ni mari to economy maranaga na kou thi ni mari mihunguru ya njira ni mari mihunguru thia koimirira mathibitari koimirira ceceni cia borithi social amenities ri no uciume na thi nona i ni undu wa nature ya uria kwao kuhana riu ri kwina ni kuri satellites cia na kou thi ndio iraruta wira but riu America ni wira uga atiriri one ni twenda kuherithia Iran uthamaki wa Iran na two ni twenda kuherithia aria maraigithia nao aria maronjoria nao ta bururi ni tondu kira mareka nigo gwitagwo censor kiria maugi atiriri aya na ruthiomi ruraruri ni go profile inyuĩ tutire biashara twenda mwike na andu angi na mweka na aria no gitigane na no ri gwika na uri thiunda kana gwika na ithio biashara eno you see riu ndagika eno ri niguo riu unyite the intensity ya ugwati uria wi Iran ri dola imwe ya America iratrade na 990 ma Irani nyingi dola imwe milioni just to show you haya dola imwe irendio almost a million mbeca cia Iran na nui so far uria andu matamenya marigagwo ni kindola ri this important ri America ni yahotire gwikinyira otene ati gutire biashara ingithie na mbere hatari dola exactly unless it is gold only gold can transact no na hatari dola saji yao yagire January tariki 6 niho yanyitire muharuruka no na kuma haha kuma tariki 6 ri tariki 6 utuko ucio gukia tariki 7 rore no na saji yaumire ha kuma haha igiuka nginya haha wana riu thaici take wone ore an Iranian rial imwe ri de ngihota kugweteka against dollar nona dola imwe umithwa thuyo nona kirio ngigia andu araini kiu nikio kiigana Iranian rial riu reke rial ti besa huthu no it is not it has been a giant riu reke ona riu as we speak the 1.13 million as we speak as of yesterday ri irari 996 riu thaici ni 1.3 million yani a single US dollar uga atiriri toria guku kona ciringi 100 ria 29 ukaheo dola imwe ri kana mundu akuhe dola imwe ni akuhe ciringi 100 ria 29 cia Kenya uguo ungitinda kibarua kwa mundu ri uheo dola 3 ri wewe sawa nawe nigetha ugure dola imwe ri ukubatara ciringi 129 kuria thaici ungigia mundu akurihe dola 2 we millionaire atiriri na niguo umenye ni gwati munene wikuo ri ciringi imwe ya Kenya 1 Kenyan shilling ire riu ndagika eno etarutaga wira irungie wika ito ciringi ndingihota kwirugamia riu ngirugamia thaici ni kumaga 10 riu wabagi kurugama na ng'ori ng'ori riu ni hindi wambia ni urerereka no ningi ng'ori de wahotha no muhunjia ndanakena ciringi ndwe nduhothete ona mwana wa sande ndangihotha ciringi it is an insult ingigwa raini-ini ri uguo andu magithi kuhotha igwe uria koini igwe kambi kugaragara uguo ri ni mukumikana mundu ngimikirimu riu ri ciringi imwe ri a single shilling ya Kenya ri ni 8,817 cia Iran ucio akiri bururi wa thineka no guo ri ayu ni bururi uthinikanite ona kurikava hau raigua ona bare yo yathira business ona bare yo yathira ni makuruta wira muritu muno riu ri ithio turauga atiriri tondu mabururi especially taruta Kenya ri nota guku gwitu Kenya tondu ikwenda kuhena cia Irani mata Kenya muthungu ri agirirwo akorwo akeingatwo mwaka wa kuma 2004
2004 actually ithuĩ tũngĩrĩ mau rĩu nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩingata mũthũngũ na tũngĩrĩ na bũrũri wa bata, bũrũri ũngĩrĩ mwega tũngĩrĩ na bũrũri mũkũrũ na bũrũri wĩna system cireruta wĩra wega nona ũguo wona mũthũngũ umire gũkũ 1960 icio thirire it was a mistake tondũ rĩrĩ arĩa nao moire rĩ gũtirĩ mũndũ weciragia ũhoro wa mũraiya they still wazungu marĩ o athũngũ airũ no kũira tu marĩ airũ nona rĩ tukona ona marĩ rĩ at least nĩ mũndũ witũ ũrarĩa ti mũngeretha ona matunyana mĩgũnda rĩ tukonaga irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabika na ugaga ũhoro ũcio waumire kũ thimo icio cia wana ikoragwo tondũ nĩ thimo ya wana nĩ thimo ya wana rĩu ũguo nao Irani Amerika no ingĩrĩre Irani Amerika nĩ kũingĩrĩra na matigũthondeka thũ nyingĩ or they don't care Americans they actually don't na Venezuela rĩ in any case raia ya Venezuela rĩ ĩroerera president wao kũnyitwo atĩa nĩ akenu maruga ũcio ti ũhoro ndũĩ tarĩu wa mbere rĩ arĩ president wa kuorotwo nĩ kuorotwo orotetwo nĩ ũrĩa warĩ kuo nĩ ta Uhuru orote mũndũ amwĩre rĩu nĩwe nona ati Venezuela rĩ maraigua ũrĩa mangĩigua cibũrĩ akorete baba wanyu akĩhũra mũkũrũ na inyuĩ mũtirĩ na wĩki cibu akahũra baba guo agatiga akĩnunuha atĩ nĩ kuorotwo orotetwo ũrĩa president ũyũ nĩkĩo matarakĩmaka abũrũri rĩa kerĩ athurwo rĩ gũtuĩkaga nĩ mathirete nĩ ta mũingĩ mũno atĩ mũingĩ ndwaumĩrire na ũrĩa mũnini waumĩrire ndwamũthurire no bado kura ciatarirwo ci ciake opponent wake no marĩtwa macenjanirie ona rĩtwa rĩrĩ kĩambata rĩrĩ gĩikũrũka so ndarĩ hĩndĩ anakorwo atĩ anarĩ ndereba by the way kandeo president atwarithagia mbathi imundu icio ona ciumĩte atĩ mũndũ humire akakuma kũ atĩ ngaumire kwa Ngai nĩ ũyũ ekaga ũũ ũyũ endagia mbũri wendagia ngũkũ wendagia ngi no nĩ imundu icio maikarĩra itĩ matuĩka ũgwati na nĩ tũngwenda kwanja tũcoke kũrora mũndũ rĩu rĩ athitangwo rĩ akuoherwo kũu ona kĩrĩa ekuohwo Amerika na ekirwo kuria gwikira savages ni savages imundu iria ciikaga mawaganu maria ma extreme iria cigokorwo na nyororo nginya iria ikona tatu guku guthio uthio mugimo guo akona hanaga kirini ni kucorwo tatu na midirari aturite agekira kamuti takaijigire riu gutukuigana uguo ona gutugucunjurite kinyamukene ne uguo iria ta iria ciatoragwo ndũgĩra mundu icio ciĩkĩrĩte matũ maigana atĩa maigana ũguo macina mindira gũkũ maitho-inĩ rũrĩmĩ all over na masavages mau igacoka ikohwo na nyororo magũrũ magacoka makohwo na akinyũkagio hanini mũndũ akinyũkaga itukinya tũnini afu ũgĩthiĩ kũhĩtũka rĩ rĩu mũkĩhĩtũka hau ũguo rĩngĩ umagarĩtio nĩ mũthigari nĩ wonaga iria ingĩ nacio ikiumia moko cikũnyite kũu twaya meci-inĩ arabu nĩ inorete mĩkinyĩ nĩ inorete mĩkinyĩ irenda gũgũtheca ikũrage na gĩciko harĩ ũndũ gĩciko gĩkorwo kĩhũrĩtwo gĩkanorwo wega ũrĩ gĩkatuĩka karũhiũ ikuorotaga omani no hoko maybe kana kĩoho ICC Netherlands but either way mabũrũri nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria kuonania atĩrĩrĩ they were actually not in a position to run themselves. It is true. Several countries tarau nĩ ũronire gwa Samia mama hoye ndio rauga mahũrĩte andũ barehana no kĩrĩa rĩ Kenya tũngĩtuĩka super power rĩ aniĩ kũrĩ tũmabũrũri ingĩenda twambe tũgĩre president wao kĩoherwo gũkũ nĩ ũrona tũkĩrĩte rũcinĩ ũkaigua Samia eha milimani rũkũ mama hoye nĩ ithuĩ super power etagwo Maduro rĩu rĩ twĩna ndagĩka kenda mbere ya thaa 11 thĩinĩ wa ndagĩka ici kenda na by the way nĩ tũrĩaria cia rĩrĩ imwe tondũ itirĩ mwĩthemere ĩndĩ to imwe tondũ nĩ mũndũ ageragia gũciethera kũrĩa ũngĩciethemera ũkaga nĩ tũrĩaria cia rĩrĩ cia masomo bora macio nĩ matũinainiri ũcio mũthuri nĩ akũbutithia rĩangĩ
Tuli aria icio no mbere no ri andu mainukagia kahua mukiumeria kona andu aria angĩ othe mani maraumerio na makonia ni monoririe nawe ũgoka kamũthuku ũnyitĩte ona mwatinda mũgũnda ũmwe yokũhutwo atiriri mbere ndo twambe tuneane indo nĩ cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi nĩguo tũrakũririkania atĩ Changamkia Krisi gũkũ nĩ kũrĩa tũrakorwo tũgĩkũnengereria mbeca iria tũrĩ nacio gũkũ tũrakũnengereria tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũũ nĩ gũtuĩka atĩ we wona twa test kana nĩ ũrĩkĩtie gũkũra ceceni hakuhĩ nawe kana nĩ ũrĩkĩtie kũmĩmenya wega tũngĩkũria ciũria cio memerekia rĩ kana amemerekia itũ rĩ hihi nĩ ũmoĩ tũngĩkũria tabarĩra citũ rĩ hihi nĩ ũmoĩ rĩu wona wacokia ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũrio rĩu nawe ũgagĩkorwo nĩ ũkwĩgwatĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca ta rĩu kwĩna rũcinĩ nĩ kũraroka kũneanwo ciringi mirioni 1 ithuĩ no tũkiri ũguo tũkũnengere 20,000 50,000 o ũguo tondũ ĩno nĩ Januari na nĩ kĩrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa ĩgĩkoragwo natuo na Januari nĩ gũkĩrĩ hĩndĩ yũmaga no rĩu naguo kwa Inoro tondũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe na nĩ mũciĩ wa Ũtuginotana rĩu tũtigũkĩreka ũikare ũguo nĩ ũkũrio ciũria ũkũrĩrio kũ ciũria icio ũkũrĩrio o thimũ-inĩ yaku nawe ũcicokie o hau geria gũcokia maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota rĩu ndĩrenda ngũtware na mũtaratara oya thimũ yaku menyite nĩgetha ngũtware ho hũra *236*2# atĩa *236*2# nĩ ũkũrio ciũria nawe ũcicokie akorwo nĩ ũkĩgeretie geria rĩngĩ ikara ũkĩgeragia ikara ũgĩcokagia ciũria nawe noguo gũgĩkorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ici kuma gwa Changamkia Krisi hũra *236*2# oro rĩu nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩgwĩtĩra mbeca na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩguo tũragĩkwĩra atĩ uendelee kuchangamkia Krisi na rĩrĩa rĩothe wathĩgĩrĩria gũthiĩ thabarĩ ciaku nĩ wega rĩu ũkĩmenya atĩ nĩ ũgĩte na mũrata mwerũ wĩtagwo Wigo taxi cia Wigo rĩu gũtirĩ na taxi digital taxi ciĩkũranĩire gakuhĩrĩria cia Wigo nĩ tondũ matereva nĩ mathũrime na toguo wikame na marũa mothe marĩa mabataranagia nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie gũtungata na ikĩro cia ndereva wa tegithi ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ Wigo nĩ kũrĩ nginyagia na kĩndũ gĩgwĩtwo boda na rĩu mwaka mwerũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo New Year coupons ũguo nĩ kuga atĩ nĩ cashback ya 20% ũguo nĩ kuga atĩ o harĩ ciringi 100 ũgacokerio ciringi 20 ĩyo nĩyo ĩtagwo 20% cashback thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩndũ gĩgwĩtwo New Year coupon wona warĩkia go download application ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store warĩkia gũthura kũrĩa ũrathiĩ ũcoke confirm destination nĩ gũcoka ũrio kũrĩha na kĩ kana kwenda kũrĩha mbeca baribari kana kwenda kũrĩha na kandi kana kwenda kũrĩha na M-Pesa kana hihi kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩigua nĩkĩo kĩega ta nginyagia my wallet gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ũtangĩrĩha nacio warĩkia gwĩka ũguo nĩ gũcoka wĩrwo enter coupon code na hau nĩho tũrekĩra 06-02 kana 06-03 ũkorwo ũkĩamũkĩra cashback ya kuma kũrĩa kwa Wigo tũgũtarĩria wegega tũrakwĩra Wigo let's go aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ na maruciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni hakuhĩ
nipa sauti nimbe kuimbia wewe. I woman of my life, baby mom, nakupa mabawa fly. Nani atadauta pinge suri wako wewe. My material wife, una drama ende kwa mwingine. Why chama penzi kina kipime, uone dhahiri upendo wangu, usije kunitupa wewe. Sina mwingine na sitobadili chaguo langu, moyo wangu nakupa wewe. Chocolate color, nywele laini, lips mafuta na zina shine, poza kongara, your design. Thanks to the Lord, now you are mine. Sema pwani ya mabara, wapi fine. Tukitoka out, tukanywe wine. Figure 8 kinara, sio 9. Unapenda wasafi, tutakusign. Wendo mama, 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 la mama. Wendo mama, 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 la mama. Wendo mama, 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 la mama. Wendo mama, mama, mama. Nikitazama sura yake na muona modo, naiona taswira ya adabu, sioni nyodo. Naona mpapai alafu nakota embe dodo, naona wasopenda amani wote machokodo. Ngepeleka wapi hichi kichwa kigumu, ningepata wapi mwanamke wa kudumu, ajiunge na Wasafi tusukume gurudumu. Na mnajua kasi take ya mambo ya kunywa sumu. Mama la mama, oh mama mia, kwako nimezama nimezamia. Nifadhi kama maji kwenye mwili wangamia, usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia. Nichakaze shori, nikanyage zoli, kwangu kuwa mchaga asubuhi nile kama mtori. Tafadhali shori, usinipandishe mori, na ukinipa nyama na ila kama mnyama pori. Mama, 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 la mama. Wendo mama, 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 la mama. Wendo mama, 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 la mama. Bana Rayvanny ishirisha kuma kule gwetagwo riri Tanzania, Mr Blue gwetagwo mama la mama. Omainita Mr Blue. Bwana ita Mr Blue. Mr Blue na wada na Mr Blue. Mr Blue nayo cio riri uragwa towards the end akirapa ugo mama na mama nemena adu ni kuikaraga na Mr Blue kale kanini. He was young kakeina rwimbo rwa mapozi kale kanini nane tuwe ine. These are guys I used to interact with. Alikuwa mdogo sana. Mr Blue. Mr Blue anatoaga ikarana akeginya dake muguragira nyamu itagwo kitumbua. Kitumbua ndio nani wile? Kitumbua ni kitu kingine unasiaga mchele alafu inapikwa kwa mchele wako nini? Uliza kaka. Ndio. Hata tulikuwa tunakunywa uji na yeye. Kitumbua kimeingia maji bana. Kimeingia mchanga Chama kimeingia nini wewe? Saa 11 tusikize taarifa kwa kifupi. Wacha tuchukue muhtasari wa habari. Muhtasari. Kwa ufupi unataka kuita kwa Badi Muhsin. Muhtasari sasa. Saa 11. Mimi ni Baba Irimo. Mimi naitwa Kamuziki, karibu. Habari ya jioni. La hasha. Kamuziki Kakorino. Hapana. Kamuziki Kalasinga. Mogene motare Inoro FM. Inoro Hwaine. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Riri wo yani wa arutwa grade ya 10 uigirite thiku ya keri mathukuru-ini ma senior. Mathukuru maingi matire na irathi cia kuigana guthomithiria muigana munene wa arutwo eru. Urugamiriri wa thukuru wa iritu wa Gatero kaunti-ini ya Laikipia ugite uri no nyihu irathi cia computer ona thengia gukorwo mehaririirie kwamukira arutwo. Hamwe na uguo ni mathingatite thirikari kumatumagira kigina gia githomo gitari marihi gatene na niguo makahingia maundu ma kimuthingi.
Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi Ũrahinyeshi. Woyani wa arutwo a grade 10 ũgĩthiaga na mbere, mathukuru maingĩ makĩria ma mũingĩ matirĩ na irathi cia kũigana, thirikari ĩkĩũrio kũnyitĩrĩra mathukuru maya. Thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa Irĩtu wa Gatero kaunti-inĩ ya Laikipia, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte ũrĩ cemba kwamũkĩra makĩria ma arutwo 630 erũ arĩa maraingĩra grade 10. Tũrĩ na aciari aingĩ mũno haha nja, ndĩrona makĩrĩte 300 rĩu, na nĩ twĩharĩrie kũmoya marĩ othe, na nĩ tũrĩ na arutani a kũigana ona capacity even as far as the classes na domu, na kwoguo nĩ twĩharĩirie kũmoya na tũtuĩke wa kũmateithĩrĩria in implementing the first cohort of CBC. Tũkwenda kũhoya thirikari ĩgatũmaga capitation tene nĩgetha na mĩbango ĩyo yothe ĩrabangwo ĩkahotekeka gũkinyanĩra. Tũtikuga matitũmaga, nĩ matũmaga, no nĩ tũkũhoya atĩ magatũma tene rĩrĩa cukuru ciana igũcoka cukuru, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩkĩkĩte nĩgetha mwene na munene wa cukuru na board of management makahota kũruta wĩra. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndagĩtarĩ Tabitha Mwaniki augĩte marĩ na ũnyihu wa irathi cia kompyuta ona thengia ya thukuru ũyũ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa iria ibatiĩ gũkorwo igĩthomithia mathomo ma science. Tagũrĩa tũramenywo wega atĩ ciana icio nĩ irabatara more facilities. Nĩngĩenda kũhoya andũ othe mangĩhota kũnyitanĩra nĩ ũndũ, especially now we have IT, which is going to be a compulsory subject. Kokoro not one resources cia ku expand the IT or rather the computer facilities. At least we are able to have either a hub, that's a computer hub with many facilities. We can be able to accommodate more students. Pararehe ciana kũndũ mekũrorwo, mathomithio gĩthomo kĩa marũa, mathomithio mĩtugo ona mĩikarĩre, tondũ kũrĩ na arutani mena ũigĩrĩrĩki wa kũruta ũcio. Ciana nĩ irenda technology, na technology ĩyo matingĩhota kũmĩruta kũndũ kũngĩ tiga makĩirwo computer hub ta icio, nĩgetha gũkorwo kwĩna facilities cia ciana gũthoma ũhoro wa computers, makorwo marĩ updated with the digital world, nĩgetha mahote gũkorwo ona mauma na kũu nja makahota gwĩteithia na magateithia andũ arĩa angĩ. Kahinda-inĩ rĩo kau, arutwo na arutani a thukuru ũyũ no makũngũire na gũkenerera maumĩrĩra mega marĩa marandĩkithirio nĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aruti wĩra a mĩgũnda ya mahũa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marutĩte mũkana wa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU. Maugĩte mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo bũrũri-inĩ Francis Atwoli akoretwo akĩrũmbũyania na ũteti na gũteganĩria makaya ma aruti a wĩra. Maugĩte ndakoretwo na ũteithio oro wothe harĩ aruti aya a wĩra, kuona aingĩ ao marathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ thirikari gwata amandĩki. Aningĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Aruti aya a wĩra makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha maugĩte mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno aingĩrĩte ũteti-inĩ wa bũrũri na kũriganĩrwo nĩ mwĩto wake harĩ ngwatanĩro ĩno, makiuga makoretwo makĩheana mateta ma mathĩna ma wĩra marĩa makoretwo makĩgerera no makaga gũtangĩkĩrwo. Atwoli, unapenda siasa ya Kenya hii sana. Viongozi wa kisiasa national unapiga siasa, lakini kwako kwenyewe mahali ambapo unaongoza imekushinda. Hapa Naivasha mashamba zetu zinaumia sana. Wewe unatembea kwa magari makubwa na cheki zinatoka hapa kwa wafanyakazi ambao wananyanyaswa na huwezi ukawasaidia. Investors wale wamekuja hapa Naivasha wamenyanyaswa wafanyakazi sana. Shamba kemikali, hao wafanyakazi waweza wakafikisha miaka 50 kama hawajakufa, kwa sababu hiyo kemikali imetuaffect sisi. Hata mimi nikiongea ni mgonjwa. Maheanĩte thikũ 14 kũrĩ ngwatanĩro ĩno gũkorwo ĩmarũmbũyĩtie na ĩkamũrĩka mateta mao, kwaga ũguo meyeherie kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ makoretwo makĩrengwo mbeca ciayo gũkorwo marĩ thĩiniĩ, no ĩndĩ ndĩramateithia rĩrĩa mamĩbatara. Peana 14 days kama hata kuwa amefanya kitu, kama hata kuwa amecommunicate, amekuja kukutana na members, itabidi tuende njia nyingine. Manake sisi hatutaki kuendelea tukitumika yeye kila mara akisimama ni Ruto. Hatutafanya na project. Then afadhali Kenya Plantation iishe leo.
hatuwezi kuwa mahali ambapo tunanyanyaswa. Pesa ni zetu. Sijaajiriwa na atoli, nimeajiriwa na employer. Sisi sitanyanyaswa kwa kampuni tena ino yenye nikata pesa ninyanyase. Tuko na machungu, hatutachaguliwa branch secretary mwenye hatujui. Mshahara wao uko chini sana. Mshahara ya 6,000, shida zimewazunguka, magonjwa yameyazunguka hapa hivi. Tori mwenyewe amefanya interference ya hapa hivi Naivasha, na unaona hawa wananchi wameghadhabika. Wananchi wa Naivasha waachiliwe, wachague viongozi ambao wanataka hapa Naivasha, wajichagulie wenyewe ili matakwa yao, shida zao ziwe zinasikizwa katika meza kuu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamu. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwainĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Showa. Round 2. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Showa. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't just say so. Showa. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Showa on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johana wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Aikariaga keu. Ginya mokeu. Mokedo o ginya gekedo othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhĩ na. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa. Tago Fantaskirago kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Jitagwo Wairimo, ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ngogo. Jitagwo Joki alie. Njĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Jitagwo Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagaridi Njuguna na Karibu Maigira. Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Mathogora maidodo nyoini ukireherwo ni Inooro FM. Nĩrĩakinya ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩa gariũra na kũrĩa tũkwanjĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũrĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa tũracemania na onjoria matiganĩte magĩtarĩria ũrĩa marendia indo ciao. Gũkũ nĩ kwa vi barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ mwena wa
Sagana. Amarita makajita kurusia muti anyandagire kwa vi ndagi mababa matandatu magana matatu ndimumu kwa manyandagigana bajega ndagi mu kwa maigana na guku ni thoko-ini ya nyanya ya Kagio gukwonjeria magitutariria uria marendagia muthenya wa ira. Tago Jeni Wanjiru natwendagira Kagio muthenya nyanya ni ronekana yambatire kidogo ukirora kurabana gatene kurari kuru no rikuroneka kurathi kwagagirite ino njeke turendi na magana matano itharu kurimwe itharu kuria ndungu turendi 14 na 15 nyanya ni kubeisa gwiraoneka toru ni thuku pio ina ithukite pio ni kuburo ni bebo irari gwetera umagata mahamuri guku no gukuriza ici nyanya yambatite pio. Inoro FM ndonyu-ini citu kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Thoko-ini nene ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia waru ire feremo cirendio gatagati ga ciringi 500 na ciringi 800, karati kiro imwe cikendio ciringi 70, nyanya kiro imwe cirendio ciringi 40, gitunguru grade 1 kiro imwe kirendio ciringi 80, na kio grade 2 kiro imwe gikendio ciringi 60. Ngoro imwe ya irigu irendio gatagati ga ciringi 500 na ciringi 800, kabici ikendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 80, na cio minji kiro imwe cikendio ciringi 200. Na macini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora nyoine gikwendithiria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Aikari ya Gatamayo, uguthie Mutamayo, nginya Gitamayo, Gatondo, o nginya Metondo-ini. Othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua one guy. Wai mwendo areke nyinoke ndigakore mami aingĩte akĩinga na igũraga nĩ mũrũthi wa mũtumia. Wai mwendo areke nyinoke, wai mwendo areke nyinoke. Wakoro ui wasuka tiga kũinũka, ona wainũka ngũtigwo naũ. Mahĩndĩ makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa ĩgĩtumaga. Ui mwendwa
atiga kuinuka oi mwendo atiga kuinuka tugathie oi gutigwo nao akibeba tiga akiwacha siende Woi mwendo areke nyinoke mami witũ ndendaga itherũ mami witũ anatangare atukunyaga gĩtũrũmaga woi mwendo areke nyinoke woi mwendo areke nyinoke oi wasuka ona wainuka mwendo wakwa ninongurira ndire maithori mathakame mwendo wa ndiga ningũgũrũka oi mwendo atiga kuinuka oi mwendo atiga kuinuka ndukandige na heho asa abotige ndugathie oka Woi mwendo areke nyinoke tarora wone ũrĩa ndarũmirwo tarora wone ũrĩa ndakunyirwo rĩrĩa twathiĩte nawe Naivasha woi mwendo reke nyinoke woi mwendo areke nyinoke niĩ wasuka nĩngũkũhikia ngũracĩrie ngũgurarĩrie nĩkĩo ndĩroigo tige kũinũka njohi na ngũima kaba ngaruta oi mwendo atiga kũinũka oi mwendo atiga kũinũka abotige ũndige na heho ĩno aca ningĩ ti ũguo horera tiga ndũgathiĩ Mami witũ nĩ mũhiũ mũno mami witũ nĩ mũhonoki ndendaga icera ritũ na nake ona ndendaga magĩtũgeithia woi mwendo reke nyinũke woi mwendo areke nyinũke mami wanyu ona rĩ mũrũthi ũmũkunyaga ũkĩmũrũmaga githĩ onake ndarĩ mũirĩtu we na gathoni kai moimire kũ oi mwendo atiga kũinũka oi mwendo atiga kũinũka oka oka matatũ ĩcingĩthira gũtirĩ Gathoni witũ nĩ mũremire akunyanirio na kĩrũmani warora ciande cihũire irema magũrũ make maihũire irema nĩkĩo kĩraga irinda iraya woi mwendo reke nyinũke woi mwendo areke nyinũke ndũgathiĩ ndũgathiĩ shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua one guy woi mwendo areke nyinũke ndigakore mami aingĩte akĩinga na igũraga nĩ mũrũthi wa mũtumia woi mwendo reke nyinũke woi mwendo areke nyinũke wakorwo ui wasuka tiga kũinũka ona wainũka ngũtigwo naũ mahĩndĩ makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa ĩgĩtumaga ui mwendo atiga kũinũka ui mwendo atiga kũinũka ndũgathiĩ ui gũtigwo naũ
Nyangemi, Mr. One Guy. Arurutagwo reke nyinuke. This is the new style. It sounds rather clean. Very clean. Nena kaitu karaina wega muno. Karacokia wega muno. Na kada. Anawegwa ni style very traditional. It's a very traditional style. With a modern beat. With a modern beat. And with a modern machine iria cioete rwimbo rũu ni machine very modern. It is true. Na ni rwimbo very clear. That is right. Kada ĩno nĩ ĩrakenerera ĩno ĩroneka ta atari oko wake. Ndĩrona nginya ũrĩa mara. Nginya ũrĩa mara nyitana. Ĩronekana atĩrĩrĩ. Beyond rwĩmbori ndĩramind ona wendo. Nĩrekenia. Which is fair, isn't it? Kada ĩno harĩ handũ ĩrauga atĩrĩrĩ tiwandiga nau. Kabulesi kaumani karĩragia andũ mathiko-inĩ. Nĩmene applicable rĩrĩ kabulesi kawandiga na ũrĩ tũrĩ handũ ũtangĩkahũthĩra. Nĩwona kwĩ gĩkeno kwĩ ũru kũrĩ ũgwati kũrĩ mwago it is applicable. No rĩu rĩ nĩ kabulesi gwa buthi mũno kĩũria mũhiki atĩ wandiga nau gũkorete nau. Yona haha aigua bishop uga andũ a family mogokeria rĩngĩ nĩ kada nini nona nĩ chari nini ndĩrahikanĩtie mani ki-expect nĩ nyina kwamba gũikia tĩri ũkona kairĩtu karahorokera tĩri-inĩ na tũratũ kena tũhiru tũrathecaga tĩri ta iburi. Tũhũngũ twa tũhũngũ twa giraffe katana ũkari kahitu kau kamũira gokĩte rĩ kona boy yateng'era hau mbere ĩkainainio gakumbero kũu irima ũgacoka na ũkona ikiaga keici na ubara nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ndweng akũretwo nĩ jeshi yothe ya nduthi ya gĩthũrai na kada icio ma nĩ ciaragĩria bĩcitĩ yao nginya ĩrĩ mwĩrĩ. Kama nĩguo ũronire wĩke brother. Au nĩ ciheanaga audio ya ũrĩa wothe kwarĩ ona handũ hatarĩ na interest ĩyo. Mani kama ngĩkwĩra mani ũhutie kĩa mũico kiuga bado. Mani ma afu cimĩtaga mani na ukiuga nyongererwo gacagĩ kuguo karĩ ka mũico. Mani kone ndoĩ mani ingĩa kũnyitire nginya na kũu thaa mũgwanja mani. Ndiamenya mũgũthi kũrehana igũrũ mani. Ndio nĩ mũhiki ciarũagĩra. Mani ng'aci mani. Harĩa haru bathi mani o kũrĩa koneo wega mani. Afu igua charinge o hau icio rĩrĩa cikuhĩrĩirie hau mbere arabu ikauga atĩrĩrĩ gĩkunde gaka bunda ũkona ita gĩkombe kũi arabu rĩ mathiko nĩ magĩire drama mũno ti ta tene nĩ twatigire gwĩtigia mani rĩu wĩciragia atĩ mamu wao kana baba wao nĩwe ũkomba gũikia tĩri mani ũkona kairĩtu goka mena kena kĩhĩ mani kĩndaĩtwo njuĩrĩ na gĩgabĩrabĩrwo kĩna tũrasta gĩtagia mĩaka ĩtatũ kĩna kandaĩ ka maruni ũguo afu kĩenjetwo mũhũku kĩhĩtagia mĩaka ĩtatũ kona kairĩtu goka mani kona gaikia tĩri irima ũkaigua wandiga nao kona mũhunjia akĩnengereria kahĩ gaka kena mũhuku agĩkanengereria tĩri atĩ gaikie ũkona nyina agiria gaikie tigaita thĩ nĩkĩ ũreka ũguo ũyũ tiwe bunda wake chari ĩno ĩrandeithirie mũno na mwana aigana ũũ ndangĩikĩria mababa mao merĩ tĩri nĩ aikĩtio cioki
Kirie baba wao cio. Ona riri kahe kaure atiriri abuigua hau riri hau guraini-inĩ yo ri hena chari ciĩna hũma to tĩri nĩ ũrakinya ngoge kindĩra rĩ ciratheca tĩri ũkarekareki ũkaigua ciauga atĩrĩrĩ mani thengio kĩburũno watũtigĩra mbegũ tiga kũinũka ona wainũka tondũ gĩkĩ kĩa mũhũkũ nĩ kĩnene rĩ kiretaga ma chari ya mukuru ndukama kĩona chari yaku yathie aya mami ndona kihi gĩtaga mũthuri wa ithe mũndũ waku kĩrera nyina mami mũndũ waku nĩ oka nĩ casual mũno it's very casual na gĩacokio thukuru nĩ kĩra hendi ũyũ wandehe nĩ mũndũ wa mũkũrũ na mũhiki harĩ atoezi Gĩthũrai na mũhiki hau she was a bit young however nĩ agĩteanga kana hihi atarĩkĩtie high school or something nĩ tondũ initially ndeciagire mũndũ wao ũngĩona mũndũ tarĩ wao oi adoptire kaburo gake rĩu nĩ ona ndatua kũmũtũma rĩ ndamwĩraga anjĩtĩre cikũ ona hii anjĩtĩra cikũ mani gachari bukam ebu enda wite cikũ rĩu rĩ match later rĩ nĩguo ndacokire ũkamenya atĩ cikũ ũyũ rĩ akwe mamu wake boy kĩu kĩboi rĩ kĩanjĩtaga bro mamu wao agakĩrora ũguo twacerete na kandenge mani Gĩthũrai kwa mũhiki warĩ na kana na nĩ yagũrĩte mzinga cigacike na mũhiki ũcio itwaikaranga kana gakĩrĩkia hũmu wake nĩ karakũmĩka mũthuri nĩ karĩkoma tingĩhihĩrĩra kana gĩpati na rĩa mũthee kanekera ikera gathi goke na njũgũ gathi karĩre bedroom na gakome tũcũgũ twa 50 gokire tũrĩa tũkotuohetwo takĩrĩa takaritĩi tũrĩa tũthondekaga gakone gokire na tatũ nĩwona gakiuma harĩa mũrango-inĩ gakiuma mũrango-inĩ kahĩtũke thirisita kahũre kona ha thutha wa gĩtĩ gathiĩ bedroom ciarĩ nuthu kĩmenya we handũ ha gwĩkĩra guoko rĩ handũ ha gwĩkĩra guoko na kũni rĩ gakunda gatagĩkombe kĩmenya we cio tũgwathi kwĩnyitĩrĩra hau ũkũgũra cia ngiri na gatikome goko karenda kuona mũthako rĩu rĩ no marahinya no rĩu naniĩ ndingĩ complain tondũ rĩrĩ nyama yakĩrĩ kuo kwa oi yarĩ kuo kwa oi rĩu rĩa mũico rĩ gagĩtwo rĩu nĩ mamu wao rĩu na hau thĩinĩ na akĩhoria TV na magĩthiĩ na nyina na hau thĩinĩ magĩikara tũkĩmenya nĩ ga convince wo rĩrĩa tuonire nyina oka wiki tũkĩmenya rĩu nĩ rũkwenja nyina agĩũka ũgĩtuĩka atĩrĩ thitima ihorio na TV ĩnyihio volume piu nĩgetha gakome rĩu nyina matigĩikaire harĩa rĩu na chari ĩyo
Riu ni mambia guthaka. Heka utheri ri. Utheri wa nyumba ri. Heka ucenjagia tondu ni wa TV. Based on uria andu acio mekirite. Riu ri ni njikarite waria no TikTok. Ngiona nganirwo kwenja. Ngeuka atiriri. Mathaka ngari. Ni nareta muthuri mugi no kwiyume. Kwiyumira. Ithako ria cika riu ngimenya haha thutha wa ndagika ngirikia ga video gaka ga TikTok gaka no kuma riu ri nyina nake akiona handu ha chisa theri ri atahetu mai nona ngidi gukira oguo no ndire kigi chomokeire ha rungu rwa giti gigita nyina nyinyi vijana ndahoyaga nie ingeteritho rimwe nigetha nyone kirathimo gikiwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ mwathani ngĩtagwo Mobati kumakia mariga na makĩria ya macio niĩ nĩ mũhonoku ĩmwe niĩ ndarĩ kesha mburuburu nyendathiĩte kũhoya na gũcaria mwathani kwarĩ na mũirĩtu mũthakawe onake mũhonoku na mũiyũrie na roho onake nĩokĩte kesha mburuburu no niĩ ndokĩte kũhoya ndiarĩ na mĩbango ĩngĩ ndahoyaga niĩ ingeteritho rimwe nigetha nyone kirathimo gikiwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ mwathani nĩngĩambia gũcora ũrĩa niĩ ngũmũria although nĩndaiguaga guoya ningĩoya mĩgũĩ ngĩmũkuhĩrĩria no ngĩcitasita o rĩmwe niĩ ngĩiyũria na ngĩitũrũra ngĩmwĩra we nĩwe mwathani athurĩire akiuga wende kũrega no ndĩmũhe wiki igĩrĩ ngĩmwĩra no sawa niĩ no ngweterera no menye ndũire hoyaga na nĩwe imeni yakwa ndahoyaga niĩ ingĩteritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ mwathani thutha wa gũikara ona gweterera hĩndĩ ĩmwe niĩ ndĩ mbabu ngirĩrĩrĩthimo ngĩciria nĩ yake tondũ ciarĩ wiki igĩrĩ ngĩcomoka itegirĩtie ona thabuni maitho ngĩmũria kairĩtu njĩra ũrĩa ũronire kĩnjĩra thutha kũhoya nĩndaiga I do ngĩringithia ngemi o hau thimũ-inĩ rĩu nĩ mĩaka 5 twĩna twana tũtatũ ndahoyaga niĩ ingĩteritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ mwathani ndahoyaga niĩ ingĩteritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ mwathani etagwo Kamau Karongo Kamau ingĩteritho rĩmwe
Muigi onete. Bwana atiriri akinya dakika 36 thutha wa thaa 11 na niwageithio muno ni mundu witagwo Mary Michael sema nkusalimie sana salimika ageithio ni mundu gwitwo Ngige wakwa John Martin ageithio ni mundu gwitagwo Jamarata Jose ageithio ni mundu witagwo Esther Du she says hi acoka ageithio muno ni mundu gwitwo Michael Kirira ageithio ni mwarimu witagwo Francis Mungai ucio akoragwo kuria gwitagwo Kamuingi Rodiani ajira ngugeithie muno ndageithika na wageithio ni mundu gwitwo Paul Kamau akora kuria gwitagwo Isli na wageithio ni mundu gwitwo Jona Waira Ndungu ucio akoragwo kuria gwitagwo Ruburi rwega tundu ni kurumenya Ruburi ni kundu ngumenya oneho wageithio ni Alexander Washira arauga ngugeithie ngeithi cia mwaka mweru ni njega muno ndageithika kuria Muthinga ni kuhoro ni Muthinga ni ndikui kuu ni Rware Muthinga ni Rware ukiri gatagati ga Tabaya na Ithaka Huno akona tumaritwa tuhana ugu Tabaya Ithaka Kahuno Muthinga Ithaka Huno icio inyitanite hamwe hau mukuruini ni tetu kwa kianda ageithio ni Mike Moikia acoka ageithio ni mundu gwitwo Boy of Gando ajira ngugeithie muno nginya Mwangangi Musili ni ndageithika kumbira ngukethie ndaketheka bana na atiriri Steve Touch arajira atiriri mathiko ma mamu wao ni ramenya Steve Touch ni matigitwo na mamu wao ni no ni byo rajirire Florence wa Boy wa Muiru mathiko ma mamu wao ni marariririo muthenya wa Aramithi matanyitwo muthenya wa Aramithi ugo no rucio tariki 15 Januari family na arata maratungana magomano village kuria Githumu maratungana kuo o muthenya hwaini na mathiko magakorwo kuria kwa mucii magomano na mwiri ukarutwo AIC Githumu Hospital na mathiko marumirire thutha thaa 4 cia rucini muthenya wa Aramithi nituramuhoera mundu witwo Steve Touch niguo nituramuhoera we mwene na family yao igithie tigwa macokwo ni thayo it is true nake mamure akihuruke ohoro na wageithio ni mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri ndageithika ari okuria Denmark ari okuria gwitwo Denmark o magwitaga Denmark niguo magwitaga acio locals ri andu ni mari gatiuni gakwa tota ugo ithu tugaga Kenya twetiko muthungu augaga Kenya so locally ri magwitaga Denmark okay ndu aruthiumi rwa Danish ri gwicia ni mari kaundu ga kurikiriria uguo ruthiumi uria murikagiriria ni utendaga ku influence uria muriugaga it is true ni makiria athoni a hakuhi ya Sweden mabũrũri ni umwe maumena hau mabũrũri macio kuria ndathi actually ona no ku Denmark macio mangedia thire no ndakimonaga kuraihu ni ukuona matawa ndu ni mabũrũri manini ati ni bũrũri munene totaru Denmark igana tariri igana ta Kiambu na Nairobi is it geographically landmass okay I didn't know ati ala ihu na gutie kundu kuma muico umwe wa Denmark guthi muico ucio ngiri ndonire ta fare kindu 600 riu ni ta kuma Busia uthi Mombasa is it ni hakire handu hakuhi ageithio ni mundu gwitwo Sharon mutoto wa mama ari okuria Embu aroria ni mukuria muthendeko na ithio tukamwira ari ni kugaca ari ni kugaca oneho agithio ni Reco Njenga ndageithika umite kuria Baghdadi riu atura guku locally ni rauga ngugeithie muno ndageithika muno kana wagitikira kumugeithia ngeithikite kuna oneho ageithio ni Mugoka Njoro ucio ni ndereba wa kuria Thubukia ageithio ni mundu gwitwo Mother Bobo wa Makomboki ageithio ni mundu gwitwo Ndirangu wa Famco ageithio ni Kariuki Mucovi wa Garambi ageithio ni mutungatiri wa Macembe akamano wa Kirere fantastic Njogu na mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses Dr. Gacoka Kiongo arauga ngugeithie ageithio ni mundu gwitwo Jadhiman akuria gwitwo Flyover wewe umemsalimu sawa kabisa riu ri na ageithio kama wa speaker ndageithika kama riu ri thaa 11 thina cere tigitie dakika 19 oneho twambe tuneane indo coke tuthie tukaoria atiriri niki kirekwo kiharu gitekagwo guku kungi ndi tondu it is an important question
na tutira post kiuria kiu nigetha tu place uria kiharu kurekwo acha tura post kiuria kiu nigetha turie twikirire nganja kungi. It is true. Whatever route that is being used there arate karagithie njira wika kandu matakimuragia cio guku gwitu kirima, you know, ndo makiagirire makimuri. It is a conversation that we are going to have, but in the meantime tuneana indo cire cia kumagwa changamkia Chris kuria tugukorwo tugigutugana mbeca tariu o rucini ni turamba gugutugana ciringi milioni hinde ya tafarira ya kuhagaria icio ire kuona ni ikoretwo ikineanwo na itire irabatithio iria ikuneanwo itire iretwo ritwa uguo no ciitwo ritwa riaku kungikinya ati we ni ugukorwo ugicokia ciuria huthu iria ukurio. Ciuria ici ti cia geography ona ti cia physics kana ki ni ciuria ciegie o Inoro. Ni uthikagiriria Inoro, we ni uwi ni ceceni hakuhi nawe, amemerekia ayo ri ni umoi, tafarira citu ri ni uciui, ciuria igukorwo ikiuma oro hau. We nawe wacokia ciuria icio ugikorwo na mweke munene muno wa gukorwo ukihotanira mbeca. Ciuria ici ri igugukorwo hau ri na iguka thimu-ini yaku, ucicokerio thimu-ini yaku riu nawe ugikorwo kiri na mweke ucio atia atiriri nyita thimu tutwarane nigetha ndigagutige tondu mutaratara ni muhuthu no ndirenda tutwarane hamwe tondu ni mutaratara naguo uragicoka ugagiciara mbeca. Oya thimu yaku hura *236*2# atia *236*2# ucokie ciuria huthu muno cigie ceceni ya Inoro. Wona wacokia ciuria no ucokie ringi ikara ugicokagia ciuria o uria rorio nawe ugacokia nawe ugakorwo na point nyingi muno iria igutuma ihotanire mbeca ici. Hura *236*2# o riu nigetha nawe wihotanire mbeca kuma gwa Changamkia Chris. Oh yeah, andu agitumikia Changamkia Chris agikiondo muhuthuma agicokia ciuria igire cokia ciuria cia kuithatu ucoke weterere hotani wa kuma gwa Changamkia Chris. Andu aria makoragwo moyo horo wigie guthie thabari locally na internationally riu ni makoragwo makimenya wega ta wega ati ihinda riria riega makiria ya guthie thabari ni tariri gutari na muikaikanio niki ni tondu andu aingi aria marathiete thabari riu ni macokereirie hihi mawira-ini angi magacokereria mathukuru-ini tondu amwe ni arutwo agatagati gatu maundu twa muhiriga ucio no aria moi ndeto cia thabari mathia ihinda tariri na nikio ranyita ugeni kure gwa View Travel no gukuririkania rakuririkania gakwira ati thabari ciaku ciothe both locally na internationally anira gubangire igagwikira bookings igagwikira transfers na toguo wika ona ungivatara gutuika ati no guvatara guides gutire kindu ona kimwe itaragwikira ona nginyagia reservations. For that reason ani urakinyita ugeni kure gwa View Travel kuhitukira 0703-254-254 toguo wika uchere website ni ya viewtravel.com. View Travel, dream, explore and of course discover. Bwana discover. Ayuri dakika 15 mbere ya thinashara hwaini no dakika 15 ri. Yes. Earlier today netuonire mubunge wa kuria kiharo witagwo Ndindi Nyoro. Yes. Ali harakati-ini cia kuruguria masomo bora mutaratara maretwo guo kuria kwao kiharo niguo mutaratara uria initially urarihagia arutwo ciringi 1,000 but it has since been reviewed downwards ati mbeca iria irarihagio ciringi 1,000 ri ni iroretwo weru na ikanyihio anyita kai agathi ni igiri kwira goga ni kuri atatu ya ni gukoya kagurani itari ndamenya ni iriku ithe Junet ndathire nginya mbunge ni waiguire speech ya Junet ni akiuga atiriri mundu gwitwo Ndindi Nyoro niwe ukoragwo atongoretie kamiti ya kigina thini wa mbunge. For that reason ni agayaga kiheri kia mbeca akiroragia ku akiambaga gutwara kiharo
kuma hindi yo ri na kiuga ti possible. It is not possible to have Mr. a Speaker. time. No, aragia tia Junet. Mr. Speaker, it is not. Junet ni wako? Junet ni wa Suna East. Kegwire. I have been to Suna East. The schools are pathetic. Pathetic. In Suna East. Is it? Ni shukuru ile ya kirio hau Nyamaharaga. Actually Nyamaharaga ne ri kuria. Suna is just next to Migori there. Suna actually on a Migori re. Okay me address specifically ta Suna Migori. No Suna ne kugata ne Rwagi. Oh. Suna is mosquito. Ni Rwagi kuri ruingi. Ku ne kuri Rwagi ruingi ni ndo wa mwena uri onge wa Homa Bay. Iria na ki. Iria ya Lake Victoria do ni rigutetie Homa Bay mwena omwe. Riu yo Suna East re. Ni ibodete ya Migori nako. Thukuru ti njega. They don't have good schools. Ndi agithomithagia kuguo na ikoda akiri Migori. Ico agithi cukuru ire hau etagwo Nyamome. Ico agithi ngiri na hau etagwo Oruba. Actually Oruba and Migori wa better. But some of these schools there ni pathetic. Riu no makarigwo kiama kiria kiraringwo nao turari uhoro wa riri wa ciringi 500 o hari murutwo wa day school. Is it per term or per day? Per term. Per day ri negugeragia gutara mathabu macio ndona atiriri 500 a day nicio thukuru iria turihaga ciringi 45. It is an average school. Kithukuru ngita wina goro. It is true. Na equally ndungikiwita thukuru wa fesho. Eti wa fesho na ngiti wa goro. No ngiti wa goro ni ciringi 45. Ni affordable, is an affordable school. Just an affordable school. Ni tondu 45 ri ungigiciga ni 15 mweri. So it is, you would call it affordable. Mieri ni no etatu. Now turauga horo wa ciringi 500 ucigaire thiku 90. I want you to understand. O muthenya ciana cia kiharu cia school ya hiyo ciringi 5 ngori atiriri 5 shillings a day. Ciringi 500 we day school no withomithio na hatari uteithio wa muciari kora batara site maita maigana kiro muthenya omwe akiri kifaru akimwe tu site uri hetamu to ne magana mau ona riho matandatu tuge icagine ciragwo matandatu ito kiharu review ndungigwita town town in as much as ne ko hausite Murang'a town ri it is within icagi ne thiete kuraihu muno na kuria thiini na ku thiini to assume mundu arihagwo magana mau matandatu uria icoya uria icoya uria kunina irajiuge ukuria icoya watigwo na mau na ndukana choke kifaru aringi tamu iyo just enough for your school. Wanyita atiriri the conversation ya ciringi 1,000 thiini wa day school cia sub county iria ingiri ni rituhiire andu aingi muno ona nginyagia bunge matire moka into terms matire moka to terms na ati no urihe ciringi 1,000 ta mwithire na ciana ici ri ni iriaga raji na ile ya githeri thiku 3 na mucere thiku 2 na o hari mweri Friday ya muico ri ni ile atumika tatwa moko ile atuchapo kiharu ni ile achapo atiriri ni ndindi ni akufundithia andu for sure tudukone kwandikwo andu acio the ko employer ni umweri ihi no muinuke tiga riu ni ande employers ni different tondu employer akirio ku constituency yanyu andu acio ri Didi no mainukie atiriri Didi is a good leader atiriri andu acio ndironire mahendi maria marahitũkithĩtie ciana wega moyo mothe o Dubai agire o Mambatha riu ndiraigua kuri na ngima mwaka uyu kuri magathie Malaysia akone ni wathiete kiria Dubai ni nduri na biashara ya gucoka nduri na biashara ya gucoka riu no twaro Malaysia ni gutwaro Malaysia ukona ngeriri wa thi kana ngathomithie kiharu ni no ndige wira uyu ni no ndiganie inoro ni ngathomithie kiharu tegenya begwire kaundu kamwe kale jokete ngeciria thutha mutheri ngona atiriri. Do you know it is a lot more convenient kule muciari wa sub county ingi kurihira mwana wake tigiti athie thukuru within kiharu tuge to thaya ni ukaumuthaya ukahituka mathio ya andu ukamuranga tauni ndugugithie thukuru ingi na kuria mugeka kuria kianda wa kiharu o hau uguo we ukarihaga fare kai ciana cia ona ciana cia thika
ciana cia Thika ri ingĩkĩrũga kĩrĩa ona ndũgĩire hagio ciringi 100 o mũthenya tigiti ugi atiriri ni ciringi 6,000 he mweri igana guthie igana gucoka ciringi 6,000 plus riu 500 plus 500 umwana ucio akora huthirite 3,500 nginya tigiti hamwe na tigiti mweri na kwanyu ri anyita day scholar ni 10,000 na kwanyu day scholar ni 10,000 ukihonoketio atiriri ni turenda kuria atongoria aria angi atiriri what does this member of parliament do out of his way jawoguo guthurwo atine mubunge wa andu acio akiharu what else does he do na ni abunge itu turorie tau ni ndiroria mubunge wa Limuru weroria mubunge wa kuri Othaya nwanyita na twita mitambo ri tukoria abunge akirima what does this man do out of his way and kiria gitumite gwake ena tairo because of course do you know nie ni nyinukagira njire most of the actually yo ni njira ya gwitu tene twacokaga iria ya mukuru-ini iria wona angi gutariria ni riri ni gutuika kuma handu hetao mugekari guthii nginya kiria-ini ri that road was pathetic no riu ri ihana teri na tairo kunyururuka so ni ndirahitukira hau njuguna reke ngwire na Ngai anyone when you get to Kiharu you feel you are in Kiharu kuingira oguo ni ukigwa mucamo ngurani nginya gate ya thukuru nginya uri hakitwo karangi nginya uri racaina nginya ukimiona riu from general overview ya riu ukimiona kuri oguo we you feel you are getting to a school urakiigua fiu ino ni thukuru turoria abunge aitu atiriri aguku kirima-ini because of course mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri in terms of mbeca iria agayagirwo cia NGCDF ri na of course ona tutare nginya mushara wake ri it is not economically viable kuhota kuhingia maundu maria marahingia na mathukuru mako Kiharu it means heno dwareka out of his way ta mubunge hihi aga seek funding kuma kuri NGOs and what have you tukoria atiriri ona riu ni twarekereria abunge aitu uimutige kofie kofia ina kofia ciana cia Ngai mutikofia tafadhali ma tondu riri just imagine a day school kou ikirio ciringi 500 ciringi 5 o muthenya he mwana ri do you know mwana January agithie thukuru uguo agirwo guthina na rithiti ya ciringi 150 thukuru kuma kwe muciari ati over the holiday muciari eretha 150 athina 150 atwarire hendi erwo watigia 350 mami auga icio ingi ni agwetha mweri uyu ungi athie na maya athie na meri anyita erwo watigia 150 mweri wa gatatu athie na 150 ingi mwana ucio ni athomete tamu ngima nacio day schools cia matura ma gwitu ri ugathie ugakora atiriri one ciena goro muno no muhaka ukorwo uyaine na tukatel tukoragwo kuma office ma GCD tukatel tu afuthi kuthini twiformaga tutakoragwo tuthigagiria tuti hau kamundu geku ma office ma GCDF no muhaka mukomo yaine kana hiyo ka approach kale baba wanyu na ndugaka approach kale ku office kenda ku approach rona ku kanitha-ini ona kahura kira hello Kimani tulia kanitha omwe tulia nawe kanitha ndichitagwo nyina wa Morini yani urenyihia tare gakai unaona hii very unfortunate can even our members of parliament across the mountain tutikwenda kwariria acio angi ithu turariria aya aitu maratuigua by the mountain turamaanisha guthie nginya cienda cia Laikipia na by the mountain turamaanisha guturukia nginya kianda kia Embu na Meru na kou everywhere tukamera ati please can you just copy this man please do turamuthaitha tuona mumukofie because ona ni mutwikire thoni atiriri mani ura mundu nginya karakara no riri mani na thukuru unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo oi ndakuona ndaririkana muru wa nyoko uria we kuria Kantafu kagetha wake wiki akireguo tawo muru wa ithira jamba yo ene ya maitu yo niguo
ndĩmĩenda ma koragwo mwena ũcio na nĩ akĩrangagira wega reke na tũkĩgeithie mũthuri ũgwĩtwo rĩ na nĩ twamũgeithie mena kanda ĩtagwo Timo wa Mwea akĩrĩ guo Thomas wa Mwea matũrarage kũu no nĩ marĩ na ithe wao kũu mũthuri ũmarangĩrĩte wĩtagwo Gacerũ wa Ng'ang'a wa Kĩongo nĩ mũthuri ingĩta mama na nĩ mũndũ wa nyũmba mũno nĩ athoni aitũ au nĩ hega reke tũgeithie mũthuri ũgwĩtwo Casten Casten arĩ o kũu Kantafu aca egrĩrĩ ũgĩthiĩ kũrĩa gwa itũrĩ etagwo Kamau wa Casten ndo ta ndĩmuonete ũrĩa ũgĩthiĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Njoro rĩ ndũkĩũgĩthionya gwitũ rĩ gũkomba gwĩtũkĩra Njoro ndakĩrĩ hau hau nĩ mũthuri mwega na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo wa Mũrũngarũ mũkũrima nĩ ageithĩke mũno mageithĩke mũno oneho rĩu rĩ twĩna ciũria ciĩ haha na nĩ ũkwamba gũcokia nĩ cioke ndigũcinyuĩra mbaki aja kĩũria kĩ haha nĩ kĩa rĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ arenda gũthiĩ gũtwara indo no mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ rĩ ndatwarĩte rĩu arerwo atĩrĩrĩ ndangĩtwara ndangĩtwara tondũ airĩtu nĩ makĩranaga mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ nĩ wambaga kũrehe kĩndũ na akorwo ndarĩ kĩndũ nĩ arehe kanyamũ kanini tondũ no longorio yendekaga kwa mũhano agĩkorwo rĩngĩ ndakĩrĩ na indo rĩ arehe tu ta ngiri ta 10 kana 5 rĩ nĩ ikorongorio nĩ ithe na athuri a me hau maige nĩ arehe ta ngiri 50 na indo cia mahiũ rĩ angĩrehe kaburi kamwe gakiugaga merĩ gagĩthugumaga gakĩmĩaga bibirĩ karĩ o kĩndũ gĩa kuohora na kamũrũme ndareheo gacohi ka mũtũngi wa gakarita 10 kamũratina kaingĩre nyũmba na atumia makunũrane tũconda 5 hau kana gacũrũ o gaka mũtũngi ta kau rĩu nĩ hakorwo he tũnyamũ tũheo tũngĩ twa mũthemba mũirĩtu ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndaracĩtie no we nĩ amenya atĩ no ũndũ eko atĩ arenda kuohorera mwarĩ wa nyina nigetha mwarĩ wa nyina agĩũka rĩ harĩa maitũ agakĩonera indo rĩ nĩ akarehe tondũ gĩkũi-inĩ ona mwanake ndangĩathire kũracia agarare mũrũ wa nyina nĩkĩo ithe ambaga kũnyita andũ ithemba rĩrĩa tũraiga rĩa irua rĩ ona gĩkũi-inĩ ũthoni no warĩ ithemba mũhĩrĩga wagĩcokanagĩrĩra ũgakĩruta kaigua na gaicũkũrũ karatathi na kamononi o kĩra mũndũ enakĩo magakĩruta kabũri ũrĩa ũkũruta kori ũrĩa ũkũruta kĩrĩa kĩngĩ cikaigwo ta mbũri 5 ithe agathiĩ akahingũrĩra cio mũkũrũ nĩgetha ũyũ mũnini ndakamwagarare tondũ gĩkũũ kĩigana nĩ ũkũmũtũma mwana ũrĩa mũkũrũ agĩe na igane nĩ ũĩ igane twĩre twĩna mwathi tũtimenya igane rĩu nĩ kĩrũre gĩa thingira to harĩa kĩnyitaga rĩ na ũrĩa haimbaga rĩ tũtikĩarĩria kĩganga ithi na rĩu rĩnyitagwo ũciari na rĩkorwo rĩna mbara nene mũno igane ti rĩega na gũtuĩka nĩ matuanĩrĩre hagwo nĩ maũndũ ta ma njohi hanene mũno nĩ kwagarwo nĩ mũrũ wa nyina nĩkĩo gĩkũyũ mũirĩtu nĩ acaragio akahingĩrwo nyũmba ya mwanake ũcio mũkũrũ agacoka agakiuma gĩkũũ kĩigaga thuguma kuo nĩ athuguma thutha nyũmba nĩ ohorera mũrũ wa nyina nĩgetha agĩe na ahane ta ena mũka na ahane ta agũrwo nĩgetha athiĩ agũrwo nĩgetha mũrũ wa nyina nake eke atĩa agũrane no ningĩ ũmũthĩ angĩkorwo wĩna indo ciaku thoguo thĩna thoguo nĩ agũtware akorwo nĩ ciaku thiĩ ũgũre mũka ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inooro FM nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩndĩ kamũica buno niĩ kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ rĩu arĩ thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro hwaĩ-inĩ
Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩũkĩrĩire itua rĩa igoti rĩa Naikuru rĩa kũgiria thirikari na ngwatanĩro cia mũingĩ kũmathaga motungata ma mawakiri kĩũmbe kũmarũgamĩrĩra macira-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa LSK bũrũri-inĩ Faith Odhiambo augĩte ũyũ nĩ wagarari wa watho wa ũtungata wa mũingĩ, na rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte cira igoti-inĩ rĩa Naikuru wa kũregana na itua rĩu rĩkiuga nĩ riunĩte watho wa kũhotomia wĩyathi wa honge cia watho bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, atongoria a kĩama-inĩ kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ mareganĩte na itua rĩa igoti rĩa Naikuru na rĩrĩa rĩgirĩrĩirie thirikari ya bũrũri na ngwatanĩro cia mũingĩ gwetha ũtungata wa mawakiri kĩũmbe kũmarũgamĩrĩra magoti-inĩ. Faith Odhiambo nĩ mũtongoria kĩama-inĩ kĩa LSK gũkũ bũrũri-inĩ. In the recent past, several attempts have been made to stifle the legal practice space in what we are apprehensively signifying a nefarious to deprive the legal profession of a fair opportunity to work and earn competitively. The petition and ex parte orders granted by the High Court sitting at Nakuru Petition E001 of 2026 are a culmination of a protracted cyclic attempt to cut off private practitioners from the public sector economic ecosystem. Kĩama kĩu gĩthing'ĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya kũmatha ũtungata wa mawakiri kĩũmbe wĩkĩkaga kũgerera mũtaratara wa watho wa ũgũri na wendia wa indo cia mũingĩ. Unless there's a government policy saying that all professionals should not be given work, there should be no discrimination. We have architects, we have doctors, we have engineers who are all hired by government, and at the same time external professionals are still taken to do the work. And therefore to single out the entire legal profession of the entire country is not only absurd, illegal and unconstitutional. LSK yoereire itua rĩrĩ arĩ kũingĩrĩrwo kwao na njĩra nene nĩ igoti na kũrĩa kwaya kũhotomia mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩo makĩria rĩrĩa matũma igoti mararũgamia motungata ma bata ma mawakiri harĩ gũthingatithia gũtĩo gwa gatiba. We shall not sit back and watch the judiciary, the last line of defense for the people of Kenya, run rogue against its own people. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda andũ othe gũtĩa watho matua ma hau gabere ma magoti na gũtigĩrĩra atĩ wĩyathi wa honge cia watho bũrũri-inĩ nĩ wathingatwo. Andũ-inĩ hamwe cio gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa woici nĩ oragĩtwo nĩ mũingĩ itũra-inĩ rĩa Tayari Molo kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ thutha wake kũhobanĩrio mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa ekũrokete kũiya mahiũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno cibu wa location ya Tayari Hassan Waweru augĩte mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ anyitirwo mũciĩ-inĩ ũmwe wa cũcũ mũkũrũ akĩiya ngũkũ harĩa mũingĩ wa itũra rĩu ũhĩtanire nake na kũmũtũngia ngero ĩyo. Nĩ ekũiyĩte ngũkũ nĩguo ikari maiguire akĩenda kũiya ng'ondu makiuma nĩ mang'eng'anire nake na nĩ akĩrĩkirie kũhurũka tondũ nĩ ekwenda kũmatemenga. Cibu Hassan augĩte mwĩkũĩrwo ũcio arekwĩrwo gũkorwo arĩ ũmwe wa batuni ya aici arĩa makoretwo makĩiya mĩciĩ-inĩ mathaa ma ũtukũ harĩa ona mbica cia CCTV irakoretwo ikinyagio mwena ũyũ thutha wake kũiya mũciĩ-inĩ ũmwe gũkũ akĩũria mũingĩ kwagaga kuoya watho moko-inĩ mao. Kũrĩ mbica iracakĩrĩtaga mũthenya wa kiumia na no mũndũ wageragia kũiya na CCTV kamera nĩ ciamuonire na turasuspect mũndũ ũcio nĩ woyũ no korwo towe no tũkwenderea gwetha acio angĩ tondũ mathumbũrĩte aikari kahinda karaihu na ngwenda kwĩra aikari kũngĩkaumĩra ũndũ toyũ rĩngĩ ti wega gũkĩoya sheria moko-inĩ mao, nĩ wega magagĩtũmenyithia tũgakĩhota kũmũnyita nĩgetha agagĩthiĩ process ya igoti-inĩ na agakĩohonekana na mahĩtia. Aikari matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩnyarirwo nĩ ekinaĩ mwena ũyũ harĩa ciĩko cia wĩici wa ngũkũ na mahiũ ciehereirie. Nginya mbũri ona twĩna ũhoti wa gũciga nĩ tũretigĩra tondũ wagũra mbũri okorwo nĩ weru towe waiga mokaga makohora magathi nacio magathi marĩa manina magoka ningĩ korora rĩngĩ makora nĩ coketie kangĩ ningĩ magakua. Njĩrĩgĩte kũiywo ngũkũ menyithania nĩgetha mũndũ ũcio akarorwo kana nĩ mũndũ ũkĩte gũtwĩka wega kana gũtũnyamaria. Na ithuĩ aciari twarĩria nake itũ nĩgetha mũndũ acererwo tũkamũria kũrĩa atinda. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Tayari Molo kaunti-inĩ
ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na thirikari nĩ thingatĩtwo kũhũthia mathomo ma secondary na njĩra ya gũturanĩra igĩna ciothe cia mathomo nĩguo igathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mathukuru-inĩ. Robert Wamaina tutirihire na ici. Wabici-inĩ cia gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro nĩkuo mũmbunge Samuel Arama arutĩte thirikari mahĩtia nĩ kũgayania kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ honge ngũrani, iria augĩte nĩ cabi ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kungumia kĩgĩna kĩa mathomo bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtua aciari ngombo cia kwara raini ndaihu mawabici-inĩ ma atongoria gwetha kĩgĩna kĩa basarĩ. Hii kitu inatakikana tubadilishe, tuwaje tukue na education fund. Mahali watoto wakipita shule inatakikana wakuje kuweka laini hapa kwa member of parliament. Inatakikana education ikuwe free. Ukiangalia wazazi unaona hapa hii pesa inatoka national government. Iko ile ya elimu scholarship inatoka national government. Iko ile ya help inatoka national government. Why can't we have a fund wakati mtoto anapita kama hii mzazi sasa ako hapa anaweka laini. Apart from hii kuweka laini leo hata alikuwa hapa tena akijaza form. Sasa hii mzazi angekuwa leo ametafuta uniform ashike mtoto ampeleke Kampala. Arama arĩtie hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya makĩria ma milioni 35 kũrĩ arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 kũrĩa mũrutwo wa thukuru wa boarding amũkĩrĩte kĩmanjĩka kĩa 22,000. Mtoto akipata barua mzazi ni uniform anapeleka mtoto. In fact you can even say that in secondary school even uniform inakuwa free. Sasa kazi ya mzazi ni kununua shopping. You will be the greatest president of this republic kama utafanya kitu kama hiyo. So hata ukiuliza hii mzazi saa hii amekuja kuweka laini hapa tangu asubuhi. Imagine nimpea 22,500. This is first school fees fee. Sasa hii mzazi hata ukimuuliza pengine ana pesa ya kwenda kufanya shopping, ana pesa ya uniform. Aciari arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ nĩ kũmahũthĩria mũrigo ndeto ĩrĩa onao maugĩte marĩ na nyota nene gĩthomo kĩngĩtuĩka gĩtirĩ na marĩhi bũrũri-inĩ. Mimi mheshimiwa amenisomeshia mtoto kutoka form 1 mwingine kijana akasai Maseno first year. So mimi mheshimiwa hata sikumbukangi kama kuna kuwa na rais ama nini. Kuna mtu mmoja alikuwa anasoma miti mingi, sasa hizi yuko university ako third year. Kuna mwingine amekuwa akisoma Mora Academy ako first year university Moranga. Kwa hivyo ametolewa watoto wangu mbali sana. Mheshimiwa ametutoa mbali sana. Kama mimi niko na huyu msichana anaitwa Dorin Karim, nilikuwa sijui nitaanzia wapi na niendekee wapi. Nikakuja nikakuta mheshimiwa sasa amenilipia shule. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tugĩcũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua no wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tukunyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwainĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩ rwathanĩte mĩako ya ihinda oro ũndũ ũmwe na ibandĩko cia matangatho gũkorwo igĩthengio barabara-inĩ ya James Gĩcũrũ nginyagia kĩwanja-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũhe mweke mĩhang'o ya kwagĩrithia na gũthakaria barabara ĩyo. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa Kenya Luka Kimeli hamwe na indo
iria ibatie gukorwo igithengio nĩ ibandĩko iria icuragio imenyithia, ibandĩko cia kuonania mĩerekera ya kũndũ gũtiganĩte, natharĩ cia mahũa gatagatĩ-inĩ kaingĩ, nacio makĩheo ihinda rĩa thikũ 14 gũkorwo magĩcithengia. Tabarĩra ya wagĩrithia wa barabara ĩyo yeranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Itanya rĩ nĩ gũcokereria riri wa barabara ĩyo na ũrĩa wahutirio hĩndĩ ya waki wa barabara ya kĩrĩu ya expressway. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩte kũhĩmbĩria makĩria ahũthĩri a nenda na arĩa mekũranĩire, ta mũhũthĩri wa nenda ũrĩ ngumo kuma bũrũri-inĩ wa America nĩwe iShowSpeed harĩ kwarahũra rũhonge rwa ũgendi wa kĩndũire. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa bodi ya ũgendi bũrũri-inĩ KTB nĩwe June Chepkemei augĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mekĩrĩire ũgendi thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere na kuonania igucĩrĩrio oro ũndũ ũmwe na ũthaka wa kũndũ gũtiganĩte kumana na gũkuruhana kwao na ndũrĩrĩ cia ituri iria magenaga. Hamwe na anyiti itemi angĩ megũkorwo magĩkuruhanio nĩ bodi ĩno nĩ ateng'eri, athekania a nenda-inĩ gatagatĩ-inĩ kangĩ. Na rĩrĩ nĩ itacũkia rĩa gũkinyanĩria kĩroto kĩa bũrũri wa Kenya harĩ kũgucĩrĩria agendi milioni 3.5 kuma mabũrũri-inĩ mangĩ gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. We are hosting a young American content creator popularly known as iSpeed. He is focusing on experience the Kenyan culture. We are moving away from what we perceived as what tourists want, from bush to beach, but they are now looking at interacting with real people in their real natural habitat. This is a growing segment, and as a country we are keen to work in partnership with the Ministry of Culture to grow this segment and position them for global acting. Ngorono ya wonjoria. Na ucio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Galactoria we umuthi Dr. Karanja kuma Santa Mo Hospital Korea Specialized Surgical Hospital mwena wa Keno Murang'a aratuthomithia maundu meru megemaine na Galactoria itikira nigetha tuhote gukorwo tugitega matuna nigetha tuthikiririe tumenye nĩ kuga atia. Nie njitagwo Wambui wa Muturi nyiti ugeni, karibu sana tuthome hamwe. Ewe mwega muno Wambui wa Muturi, ni wega ni kunjita Inooro. Umuthi ni ngwenda twarie uhoro wa kaundu getagwo kuma iria nyondo na mundu ndarongithia kana kuongwo, tumitaga na githungu galactoria. Thina uyu ni thina ukaga wonekaga kaingĩ na ni utumaga ni uthumburaga atumia, ukona mundu aroiga arona nyondo ciake no iria riroima ndarongwo kana ndari na mwana. Thina uyu tugaga ni ukaga ni undu wa maundu matiganite, no uria muno tumaga undu uyu uke niyo gikorwo tugaga hormone ya etumitaga ya iria rutaga iria itago prolactin. Hormone iyo gikorwo iguru muno mwiri-ini ni tumaga ukonaga mundu iria rikiuma na waikara ikoima na ringi no akorwo ateguturwo kana no aturwo, na twendaga undu ungi ona ucio iria rikiuma ti kawaida. No wagirwo ni kuona uthi kuona ndagitari nigetha uthimwo. No njuge rimwe kuri andu iria riumaga ringi mundu agituika no rituma ringi agituika very excited, kuri andu monaga kana stimulated magiona ukairia riu no riume. Iyo ni different. Uria turaria ni undu ugaikara ogwo nduri undu uraikara ogwo ringi no wahinya nyondo ukona ni wona iria
iria yani whitish na nduri rongithia. Undu uri ungi no kuri hormones kana kwi dawa ugikorwo ukihuthira igatuma iria riume. Uria ingiuga mundu ni agirwo ni kuona ungiona undu uyu ndwagirwo ni guikara o uguo, ndwagirwo ni guka kuona ndagitari nigetha tumenye niki kiratuma undu ucio uke, tondu iria riu kuma no rithie nitugaga ringikorwo ikiuma uguo na ni urenda mwana ringi nitumaga mundu age kugia nda ya infertility, tondu mwiri ubihevaga ta mundu urongithia na ni wikuri atumia makiongithia matingigia mwana. Koguo ni wega kumenya. Ningi kuma iria ringi no ukorwo he undu ungi wi nyondo-ini utaramenyekana, na no uthie uguo ringi ona iria riu riko tiria mundu ona etari iria, na ringi ni discharge ingi hihi ingikorwo nginya related na mirimo ta cancer. Koguo ni wega mundu ungiona thina uyu uka ira ndagitari thimo. Kaingi githimo kiria gikaga ni guthima kana ni iria ni twikaga smear ya kindu kiu kiroima gigathimo cytology, ni kuhuragwo mbica kuonekana kahe undu urathi na mbere. Koguo ti undu wa gwitigira, no nyende mundu agoka kuona ndagitari. Thank you so much. Riu nitwatauka Galactoria ni kuga atia na oire riu uguo nduhana ta mundu murigirire uri urarira. Thank you Dr. Karanja kuma Santa Mo hari uguo mena wakeno, ani tukenaga muno na tugacokia gatho nginya nae ne nguragia ati wori gwa kaundu urenda guthoma itikira kunduma kugerera SMS ya 22989 ni kuri aria mari namba citu cia thimu kiumbe na aria matugeragira WhatsApp ciothe ici tugakwamukira nigetha tugutungatire tugitungatira Ngai tondu twiragwo serving humanity is serving God, na gugima mwega wa mwiri ni kirathimo wina gugacokeria Ngai gatho. Asanti. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Aikaria gatamayo guthie mutamayo ginya gitamayo gatundu o ginya metondo-ini othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Hatuagizi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatupea mikosi, tunalipwa na sagodi pekee. Kibana ba Batman, Inoro's finest, DJ Macjodun Saperi. Anasema romba kweli nina nafanya makusudi kushinda chuki zao, tena wanafiki bado nakula nao, na hainipi shida riziki ya watoi wao. Ex wangu anatamani niachike, nifubaye niishe nidhalilike, adui zangu wanatamani wanizike, niwechoka mbaya na mwisho nifilisi. Sisi wenyewe mabosi, wanatumbea mikosi, tunalindwa na sagoni pekee. Tena wanafosi, kutuona tunalosi, wanatumbea mikosi, tunalindwa na sagoni pekee. Hao wananisema mimi hawaoni yao. Hao wakiomba mabaya narudi kwao. Hao wananisema mimi hawaoni yao. Hao wakiomba mabaya narudi kwao. Tuagizi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatumbea mikosi, tunalindwa na sagoni pekee. Tena wanafosi, kutuona tunalosi, wanatumbea mikosi, tunalindwa na sagoni pekee. Kimamba muda naweka malengo, nikizipata nimiliki mjengo, niwekeze niwe na kitengo, bosi nikifania chepengo, ila pisizo DJ Mac George in the mix. Pombe hizo nikiziona moyo unadunda tena. Jamani moshi huo nikiuona moyo unadunda tena. Mikeka hiyo nikiwaza moyo unadunda tena.
ujana upoje, ujana upoje, ujana upoje, ujana upoje, hivi ujana upoje, ujana upoje, ujana upoje, kitoto cha 2000 uko nyuma kilivyo na wili, wewe ugopi, ugopi, anataka twende mara mbili, pekupeku bila kanda mbili, wewe ugopi, ugopi. How can I keep my money? Uweza kuwa kwa batani, ujana kitu gani? Mbona kila kitu natamani? Pisizo, nikisiona moyo unadunda tena. Pombe hizo, nikisiona moyo unadunda tena. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kaire tu wale wako kenyiko Inushana moye tweka Mwatejero nokele Mwenewe dokehana Namatato siaroiro Nagidora iyo hulea Waudekia indera Enafadhi iyo hulea Waudekia indera Na ukarebewa hulea Waudekia indera Indera kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? Unavyokata Malkia Falipupa wako nimedata, sura changa ngozi yako kobata, shekuntalisia sanga yani swadakta. Mama wangu moyo utaupeleka puta, nitakukosa signora mia mo, my mama sita. Karibu come closer, katoto bisikuti madwiti kamejazia katikati, yani tiki kalivyo katamu, yani keki madwiti speedy mia misifungi bleki, ukichiki we mama pepete ukinama pepete we mama pepete Come a rocket. One thing we know is that Goliath had the target. Piga mbuke kule na silaha zake, na vuruga ajue hapa leo kuna chake. Goliath umetuvuruga kono, umekuwa kidichocha juu ya vile uko strong, umejipina bado uko mawengo. Mimi mnyonge nitakuweza je? Wacha me pick 5 stones represent the 5 letters. Jesus, me pick 5 stones represent the 5 letters. By Songosha Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Akona mchezo baba, give me space. Ongeza energy kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Miaka nenda rudi azeheki, tena ni mtu wa jimjim,
shepu ndo linanipa wazimu. DJ Mac George in the mix. Ila ndo hilo tena pendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu. Wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, kuna wengine wanamponda na mwita bibi. Ilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa gani rafiki na wema. She's so cute, acha wanione mshamba tu, tutawezi kuipigia honi, umli nao ni namba 2, kinacho nyuma najifanya aoni. Kama unamjua taje, nani anemjua taje, kama unamjua taje, avipe kichwa kisifie. Basi kama unamjua taje, kama unamjua Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? When Dar es Salaam Krishna CV, fish and akula fish, live at the sea. You gotta look for the key, nothing is free. Kijarija kaka kimapenzi Mr. T. Nipotea sinza mitaya ndani ndani. Kombo Samaria wema nipate damani. Anti samahani. Amini mgeni kwa nauliza njia nenda kanisani. Ndo nakutana na Shabani na mjua. Namsalimia Shebi ameuchubu. Shebi anasuasua au I'm not sure. Kumbe huku anakwenda kama Pastor Joshua. Kiangalia bodi ya gari ngangari, kumbe jitu kubwa mwili jumba kirakshari. Unaambiwa kuna kupari paka ngonge mjumari, na kuna habari kama watu wanaponda mali. Mind your business. Missing no man. DJ Mac George. Mind your business. In the mix. As long as you don't wewe. Bwana we. Mind your business. Anakinya thinacara na dakika 28. Agukuna kwishangurite ni session yakuwe nawe gikeno tiga tu ane gucangura na guthikiriria guku kwa Inoro. Hapo vipi? Hapo tunakwenda kama ndo tugucokeria ngatho niwe gotwaririe ha 22989 ha Inoro KE haji guna irimu official, of course amudu gitoka Rimbs. Mind your business. By the way, hari kiuria tutanorania ira twacemania kiriko munene Ngai resolution cia kucia mwaka mweru ufagite gwika 2026 2026 na resolutions ni tondu cia 2025 na kinyaniria ndwagirire guthi nacio. What do you mean? Hizo zenye zimepita unazisika kwenye kaburi la sahau. Is it? Yes, ndio. Oh well, ndirono guo urenda atia utindire undumwe ndune cia muthingi. Okitabo cigire resolution cia muthingi ri kana ngukuhitukiria ndaugite atiriri 2025 nigukorwo ndatigana na miago ya thi na nduike very spiritual. Acha tuika very spiritual no ndugatige miago. No tuike spiritual wina miago ni piu akiri ndiragutara ukiaga uitiga miago niki toka wegega hau miago ya thi uratara teriku gutindirira ikombe ndugatige gikombe ciache nigiguthukagira warumaga kombe ni urumanaga ona ki ni uhura nyina irimu kana hindi yake na muno ukimuthakia kuhindira wega kombe kimuinira ukimuthunguthira kou ciana ni iraria wega ni iranyua tutionanaga on those material days ndiroria riri kimuciiri ni iraria yes ni utwarite irio wega ni irehumba muno na mamu wao wega na wainuka wa mukirio tuko kamukenia ukimuinira kou ukiingira nyumba ukimwiraga akuinite atimia ya unduire oneho ndugatige gikombe ni unginjira ati uranywa gikombe ukahutia ciana ukahura mutimia itirehumba fithi ndurihite tone irario ni gakombe ingia kumba moko haha oneho ngwire otige akoni ureka maundu macio muri uri rumaga no ne etagwo riri responsible drinking. Yes, please do go ahead and they don't increase and they don't decrease. Yes, by the way, that is a line that we never discuss na njirere yagireire oro wigi responsibility nitondo kuiguithia andu generally the general population you meiguithia ati gacoke kunywa njohi ri you are only lying to yourself. It is true, don't stop
the only thing you can do is being responsible. Very good. Nĩ tondũ rĩrĩ namba nene ya Kenya rĩ nĩ marĩkĩtie quite a percentage kana nĩ occasionally kana nĩ as a routine nĩ makoragwo makiengage na ũnyui wa njohi. It is true. So the conversation has to shift. Yes. Nĩ tondũ nĩ tuonete hatarĩ nganja kwĩra andũ atĩ matigacoke ona kũhutia. It is becoming extremely difficult. Oh, you are even going andũ othe mangĩtiga njohi rĩ, you are going to kill a lot of livelihoods. Kuri andũ aingĩ mũno ũngĩbutithia wĩra aingĩ. So nĩ ũndũ wa gũkĩrũgama na bũrũri rĩ, akorwo nĩ ũnyitaga ngiri ciaku 15 rĩ, ndũkanyue ciothe. Harĩ ngiri 15 rĩ, 500 hiũkia maũndũ ma mũthuri nĩ mamuthukumi macio. It is no na atĩrĩrĩ matano rĩ wĩna tũkombe tũtatũ na ũgũthĩrwo merĩ matumbĩ merĩ. Ũhoro ũcio thirĩre handũ harĩkũ ndĩgagĩtuĩke rutini atĩ ũrainukia matano ũgakĩnyua 14. It is true. That one would now be wrong. No ndakare mũno hana mũtiri waku mũgi oneho no gakombe ndũgati ndigakarũgame. Ũguo icio tikeno icio rĩ tuĩka spiritual no ndũgati. Ningĩ rĩ 2025 rĩ no ndaugĩte atĩrĩrĩ nĩ ngũgũra gakari kangĩ nyendie gakogoyo karũni kana irrespective ya njĩra ĩrĩa ngũgeraga rĩ ndũkambe kuoya ngari ya rũni. Nĩ tondũ akorwo wĩna tũbeca ũigĩte rĩ wendia gakogoyo wongerere rĩu icio ũigĩte no kwa ihinda rĩ ndingĩkũ encourage rĩrĩ kwamba kuoya gakari ka rũni no na tũrakira kiroko na twa wakũrũrwo taxi ĩngĩ oneho ũngĩkũrũrwo taxi maita merĩ rĩ na wĩna rũni rwa kĩrĩa rĩ nĩ ũgũtahwo ta niĩ niĩ ndĩarĩ mũtahe aya yani aya na mana warĩ mũtahe na nyanake icio nĩ cia gwĩthecereire ndatahwo maita merĩ ndagũrũka ngoma. Mũthuri na bũrũri nĩ ũritũhaga kundaha biũ na makagambia atĩ rĩu ng'arie kamũniũrũ ĩkururio tũgũrũ twa thutha ĩkururio. Ũguo rĩ ndũkambe kuoya gakari ka rũni akorwo wĩna tũbeca ũigĩte handũ rĩu wendie gaka wongerere icio ũgũre kangĩ no akorwo ndũrĩ mbeca ũigĩte no rĩu tiga gatikĩrĩ gakũruta gaka gatigakwo nako nĩ karakĩitĩria ũiro ningĩ ta gaka gaka nĩ kamenyerire gaka rĩu nĩ kamenyerire na kũhayaga tũndũ tũngĩ ũguo na no gacabaga papasi rĩ ndũkambe kuoya rũni ũgũre gakari nginya economy stabilize nginya thirikari ĩgĩe na mbeca ici ĩrenda tondũ yaga nĩ wamenya no ithuĩ gũkora andũ a salary ũguo rĩ no ũrarĩrie ciana wĩna ngari na nĩ ũgwati na tondũ gaka no ndikĩrĩo matawa na ndũcitahĩria ũiro irĩ na ngima rĩu gaka tondũ nĩ karacabu papasi rĩ wambe ũthiange ona reke gathiathie nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩona tũbeca tũngĩ rĩu wena ndũkendie gaka ũtarĩ na handũ ũigĩte mbeca tondũ wona wendia karĩa ũkũgũra nĩ gakũrũ gũkĩra gaka. Is it? No ũkorirwo wĩna mbeca ũigĩte handũ iria rĩu ngũ-top up nacio ũndũ ũngĩ mũthĩ ndĩragũtara ta mũthuri mũũgĩ bado 2025 rĩ nĩ ndoigĩte atĩrĩrĩ nĩngwenda tũgĩe na kana kangĩ ta mũciĩ. Haya ũkinyĩtie ha nĩ twambire tũkĩamba tũkĩhana nĩ tũkũmenana na nyina itũ ndũ icio nĩ cionekire citakoci cia mũndũ ũmwe. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ ndona nĩ gakuma ũru ũrenda ũteithio ũrĩkũ? Ndona nĩ gakuma negative ugatĩrĩrĩ ngũria ũkinyĩtie kũ rĩu maũndũ makĩrĩ mega tondũ kaĩ wakwa nĩ mũritũ maũndũ ti moru. However rĩu ndũĩ mũndũ ndũĩ atumia a tene rĩ nĩo meragwo kĩa hinya atĩ no mũhaka ohenda na hĩndĩ ĩyo metagwo na marĩtwa. Surprisingly he mũtumia ũmwe ndĩrakorereire actually arĩ okuo etagwo nginya nĩ ciana ciake na rĩtwa nĩ gũkoragwo atimia ta ũcio nĩ makoragwo marĩ permissive ona nginya ciana ciake ciramwĩtwo Wanja na nĩ ake
bwana Ndari na problem. Oh, ndari na problem. Of course rĩu maũndũ mau nĩmathiĩte rĩu njiguaga makĩmwĩta tũmarĩtwa rĩu tũngĩ. Mami, maitũ, ngake ũguo, matha, ona exactly. But initially rĩ mamwĩtaga na rĩtwa. Acio atene rĩ metagwo na rĩtwa nĩ athuri ao na makerwo kĩa hinya. Wanjirũ. Ndũĩ rĩu nĩ ũgũgĩtua Karanja witũ. Nĩ ũgũtua Karanja rĩu. Gatagatĩ wa rĩu na imera igĩrĩ rĩ. Ũguo. Modern wives matiragwo kĩa hinya. No we mandacũ wĩnamo. Influence ya mũhuko ndĩrareka ngorwo. But normally rĩ weheretie rĩtũ cia mĩhuko rĩ. Nyitĩrĩra kana ngwĩre tata cũcũ wa Ndirango rĩmwe. Matano ma thuri. Hau nĩ tũratwarana. Ndimarĩ. Ideally weheretie maũndũ ma mbeca na kĩ na kĩrĩ. Kuma arĩa ndanengerirwo karũa ga thukuru rĩ. Niĩ ndireringangi. Na no ndĩraugĩte kaũndũ. Kuma karũa ka bithi goka. Ndireringangi. Atĩrĩrĩ. Njikarĩte ũguo. No harĩ kaũndũ kangĩ ningĩ. Ũrabangĩte. Ga 2025 ningĩ. Ga 2025. Na ndĩroigĩte atĩrĩrĩ. Message cia hiki. Ndĩnengeraga nyina irimũ acokie. Kũringana na ũgĩ wake. Aca. Hau ndũgeke ũguo. Nĩkĩ? Especially rĩrĩ ahiki arĩa maranyandĩkĩra tũmaũndũ hi boy, hi love, hi agaki tũmaũndũ ũguo ngaigua tũndũ tũu rĩ nĩ beyond ũthikĩrĩria. Ndũĩ he ũndũ mũndũ akorwo nĩ gũgũthikĩrĩria agakwĩraga atĩrĩrĩ habari Njũgũna niko tuned kutoka Kangema. Naona hii ni Furosi wa Irimũ. You see that is very open ended. Rĩu mũhiki ũranjĩra atĩrĩrĩ. Hi love. Hi handsome. Watching you live on Facebook. It gives me goosebumps. You know. Ewa gauga atiri no ne gori sabu. Egacokerio muciĩ. Aca. Nĩ ũgũthũkia. One hu. Weri. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa mũtumia akwĩraga rĩ. Nĩ ũgũthũkia muciĩ. Aya. Itoka ũcatha. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa mũtumia akwĩraga atĩ kaũndũ gothe akwĩra kaũndũ gothe akwĩra gagekĩra ngoro-inĩ rĩ muciĩ no gũthũka tondũ atimia rĩ mombĩtwo marĩ akwaria. Na atimia rĩ ũrĩa tugaga matitindanagĩra. Abana ũrĩa tugaga it doesn't even hurt them. Tondũ nao nĩ mo ithuĩ tũtirĩ andũ akwaria tũrĩ andũ a gwĩka. Ũguo ũrĩa ũngĩka rĩ no ũmũhati mũno gũkĩra ũrĩa ũngiuga. Rĩu wĩke atĩrĩrĩ message icio cia hiki watũmirwo rĩ ũkamba ũkane. Ugazumu profile. Tukamba tunachanganua bichi na bifu. Kuringana na ũrĩa mũndũ ahana rĩ niĩ ndĩkũnengagĩrĩria kĩrumi kĩrĩa ũgũikia. Rĩu niĩ nĩ gũtuĩka mbaramu waku. Angĩkwe mwega tondũ up to about 94% nĩ andũ mena riri. Kuona atĩ aiyayo taroro cama. Nĩ atongu. Ndũĩ no tũ behave ta ahikio na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩnene nĩ mena mathĩna magagũtũmĩra fair onawe. Gĩcunjĩ kĩnene ona nĩ kĩrĩa matirĩ sawa ona. Matirĩ sawa. Rĩu hau ongone kũgĩa na percentage up to 70%. Matirĩ sawa. Kene nyina wa Irimũ. 70 rĩ ndĩmeneane na mũciĩ aya ngĩmeca warĩ tũmetie fair. Merere nitumie fair uko kameraga atĩrĩrĩ TLD nigetha ngahota kũritũhia rĩ nigetha ngaritũhia wega rĩ rĩu niĩ ngũtuĩka ũgũreke nduĩke nĩ ndĩ gatagatĩ tondũ we ndũĩ ũrĩcokagia direct nigetha niĩ nĩ ngũhota kũmandireithia unajua lazima aweke ile gari yake mafuta uko wapi LD na utaweka upfront ya kuja na kurudi ndio ukikuja huko usimruke. Ungeikirio miti tano angejira atiriri tumia yako nitakupatia yote
Asha na nikikuja ndio nindiraria akikuja huko unaweza mruka juu huko kwenu. Alafu huko umpigishe. Alafu upigishe. Tunataka gari ikuwe na mafuta kwa mgogo. Kukiharibika apotee. Mitita none kundu arairo ndore tina ijokie. Riu ndu ya kunegotiate gioke tu ukatu. Riu ona twagwa ari ni akuona twina wendi. Tumwire kiria tumwire aikie miti 5 atuma cia maguta ri tumwire ndugiikie ngiri ya gukiria turagiuka ugu atuma ya kuria ri icio ni 6 ri tukamwa guku mizinga ira ithi to tukwira direct kwa buriwa ri Gathuri guyero doletire aingie miti iri gathuri guyero doletire miti 3 guko tukamwane 1850 twino nginya gikire kafigo uguo kana litero 1853 no icitha ndugakimake icio agatuma 18 riu tugathie tukamwira ati na hii gari tumehandwa na polisi hapa Band Forest si ukuje utuokole Njau tuokole hapa Band Forest ukaigua wanataka aje wameleta shida asa mere Band Forest kundu giguhiririo kwao mere Naivasha mere wanyitirwo road block Naivasha matikuona ta kuri kuraihu arenda andu amwentais basi tukimwe Tiboroa tukapa Tiboroa tumehandwa na hapo polisi wajua ile mzinga wajua tulifunua na mwaka ule kia mambo mothe moha ole moha unajua tulikata sigo wajua ile mzinga haiko intact. Halafu huyo driver ni kama wamesikia kabisa ananuka juu haku chase. Sasa mnataka aje? Driver amekagoga hivyo. Mnataka aje? 1,000 ya polisi na 300 ya chesa. Umenyere tulathakira 10 ndio ni tuliha tukindu kendana ndio riu ni ithuĩ tũrĩ physically kwa ikombe hau kwambĩra ona itirake ingira twambĩte gũtũmana kũrĩ nyina wa irimũ tegenezaga hapo kama ini tukahũrĩra gatuthi gakoya mani hau gakainukia mani garigagwo na spinach it is true tondu riu ri haria bururi wa kinya ri naguo ndungikienda ate mundu ningi ate ngaki bana akoni guguthi uguo ri icio ingi no icokagio na kuu mucii icio ingi ciothe ri thutha mutheri o ri ari wageithio ni gacuhi hai gacuhi between ajira tugeithie riri Wangari Wainaina Madevu Wang'ang'a urio cinaga Wang'ang'a urio cinaga bageithike muno na gaco yaranjira ari chomo tune sana bwana ana wageithio ni mundu itagwo Joseph Njenga ndageithika Joseph Njenga ndageithie muno ndakire okua ni thank you riu ri na ndu tukirio hau ri diracara ina ndagika 44 twambe tuneana indo muthuri tuneana indo utuko ni material uyu changamkia Chris Chris oh yes guku ni kuria turi na mbeca iria turakorwo tukikunengereria we muthikiriria o tafarira tugakorwo kuri na mbeca iria ithuĩ tukuigiire nigetha tukunengere tondu no ni ceceni na ni otugi no tana riu ni urorio ciuria na ciuria icio urorio ri ni ciuria huthu muno tondu ni ciuria o ciigie ceceni amemerekia na tafarira na mathaa maitu na mohoro o ciuria huthu guthikiriria atiriri hihi ni uithiranitie kumenya ceceni ino ugutumirwo ciuria hau thimu-ini yaku nawe ucicokie uria uracokia ciuria nyingi ukaheo point nyingi uria na point nyingi nawe ugakorwo na mweke munene wa gukorwo kihotanira mbeca ici oya thimu yaku na ni thimu muthemba wothe kana iria nene ya gicicio kana karia kanini ga gatururu any phone tuko tu sawa mioe hura *236*2 *236*2
hash ni ugutumirwo ciuria ucokie ciuria icio mwana warikia gucicokia ni ukuheo point waheo point riu nawe no gukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca hura *236 *2 hash wihotanire mbeca kuma gwa Changamkia Krisi. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, all my memories gather around her. Miner's lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road, I hear her voice in the morning hour. She calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road, country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road, take me home to country road. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Thirikari ya bũrũri wa Uganda kũhoria mitambo ya internet na kũhotomia ũtungata wa thimũ mabũrũri-inĩ marigainie mũthenya ũmwe tu mbere ya ithurano cia Kai mohoro nĩ mambia kũgĩa cama rĩu. Kai mwathani, kai Afrika matwe kai twĩkire atĩa Ngai karĩ thirĩ ũrĩkũ yuma Ngai tũtũire tũrĩhaga mwathani baba baba nĩ twagwĩte o rĩngĩ nĩ ũndũ wa Uganda Ngai. Ngai atĩrĩrĩ, reke njokere hau tondũ ndinona ta wathikĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrauga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie kiugo gwa kiugo. President wa Uganda kũhoria mitambo ya internet na kũhotomia ũtungata wa thimũ mabũrũri-inĩ marigainie rĩu ta gũkũ Kenya mũthenya ũmwe tu mbere ya ithurano cia ramithi. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. President Ruto no athiĩte na mbere na kwagithia kĩene mũng'ethanĩro tabarĩra-inĩ o ta ũkuo ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka mũgomo wa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ũrĩa rĩu ũringĩte thikũ 20. Tirĩrĩ
kaĩ matwarĩirwo nĩ ciauma karĩ kĩ ngai karĩ thiri ũrĩkũ ũyũ tũtũire tũrĩhaga ngai ale waibaimbire thire ona kono thire waibaimbire tondu rĩndĩ tarĩ umenye si Museveni has served enough ena miaka 40 39 40 rĩu ũyũ ono wa 40 rĩu rĩ arauga atĩrĩrĩ na Bobi Wine aroiga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ tũroria na gĩtĩo thirikari ya Amerika ĩkĩorerekire Venezuela. No. That is not possible. How can they do that? No, menye Museveni aigaga atĩrĩrĩ ndangĩmatha ũtongoria wa bũrũri ũcio na bunduki au neane na ngita. Bobi Wine nĩ mũini. Thutha wa highlight tũrarũmĩrĩria rwĩmbo rwa Bobi Wine ka nigetha in solidarity. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. You see mũndũ ta Museveni rĩu agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ Kiusela. Yes. Kiusela whatever will be. Bũrũri ũyũ nĩ wanyu. Mũrũ wenda kũnengera rĩngĩ. Mũrũ wenda kũnengera Bobi Wine. Towards the end of last year nĩ ambĩtie kwaria na toni ĩraiguĩka nĩ very apologetic kũrĩ andũ arĩa mananyamarĩka moko-inĩ ma thirikari iria atongoretie. Ũndũ ũrĩa wakiuaga mĩario ya atĩrĩrĩ is he likely exiting power but now wanambĩrĩria rĩu gwĩka ũguo rĩ it is far from over. It is true. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Topical Tuesday tugĩshua.
we abeo Tony Oza abeo Ni washa abeo Bebe kulu abeo Ni kamili abeo Ba igosi babeo Ni balina musango Baya bese abeo Chamanya abeo Oh tamanya abeo Madenga ya bao Abak taxi babeo Neba boda babeo Chairman Nyanzi Na ye abeo Chris Mugabeo Nekazora abeo Badije babeo Nenda usabeo Nana nitanda babeo Neparota abeo Ha, this nuts abeo Nebanja abeo Nikiwaini abeo Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie shua Nejoe ne daetirie Yoera Nizaitani waenirie Nejoe ne daetirie Yoera Shaitani ashindwe ndakwandikira message nducokagia ndakuhurira thimu nduoyaga ndakwandikira email nducokagia ngaigua kurira awe atiriri no ngatukire no ndungi muthuri tutiri no ndungi oneho no guthie Uganda mabatara uteithio witu ni makuona rucio ri no tutume kikosi rucio rucio tigwa githomo oneho kikosi gikiri ni gigukorwo gicompromisete tumundu tukwakia internet yo kuri ehoreirio getha andu a Uganda matingireo ni thina turi kuo tukiri na experts. We will position ourselves strategically. Oh yes, right there. Ni tukuoya kiria ya media makusha hiyo sasa kikosi battalion inaenda kuandaliwa shasha mwanzo dangamanya ndio inadongi tugehoro ke DJ Eli. Basi kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Akaangalia akaona shua hana la kufanya. Mogene motare Inoro FM Wanori rwanda Inoro Tokyo higa Inoro Wasiwa there Inoro Tuhagia tuyo Rangirwa nyimbo njega tugakena Inoro Wasiwa there Inoro Tuhagia tuyo Inoro hwaine. Thirikari ya Uganda kuhoria mitambo ya internet na kuotomia tungata wa thimu mabururi-ini marigainie muthenya umwe mbere ithurano nene cia muthi wa aramithi. President Ruto guthie na mbere na kwagithia kiene mung'ethaniro na tabarĩra-inĩ o tauku tuguthie na mbere kumurika mugomo wa arigitani a gikiro gia clinical officers. Uganda is at a crossroads between the past and the future, the old and the new. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Kama mtu hajafanya kazi si aende akiendanga. Mutakuta tu watakuja hapa watakuja kuambia Kasongo one term must go. One term itakusaidia na nini? You don't bring us learners and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Akora nyumba yake ihinge ni aingirire ati kioro agithi akimukora riu niwe waheire report yo ati ni kwina mundu uhurukire kioro. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria bururi-ini turigainie wa Uganda kuria thirikari ya bururi ucio irugamitie motungata ma internet kuma umuthi nginyagia muthi wa githurano kinene kia bururi ucio uria ni muthi wa aramithi.
Ruhonge rwa ukinyaniria Uganda ni ruo rurutite mwerekera uyu ohoro kirugamia wendia wa kandi cia thimu na utungata wa kuhura thimu mabũrũri-inĩ maria marigainie. Na nĩ kinya riukite mũthenya ũmwe mbere ya mũingĩ wa bũrũri ũcio rikite ithurano-inĩ nene iria president wa ihinda rĩrĩ Yoweri Museveni wa miaka 81 aretha itena rĩa mũgwanja rĩa gutongoria bũrũri ũcio tũrigainie kuria tungatite kwa ihinda rĩa miaka 40. Na munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ wa Uganda Abbas Bakagamba augite mitaratara ya ugitiri ni migathike kuigana mbere ya giathi gĩa ithurano. The overall security situation in the country remains stable, with security agencies maintaining firm control over public order and territorial integrity. Our role is to preserve nationwide peace and public order, rapidly contain electoral violence and intimidation, safeguard electoral infrastructure and digital systems, guarantee safe participation for all stakeholders. Na ende ahuranĩri ihoto ni makomithitie ciĩko cia thirikari kuhotomia wiyathi makiuga uyu niguo koretwo ari mutugo wa thirikari ya Museveni irongoreirie gukorwo ikithoga kura mekwaragia guku mucii wa Nairobi. Na mung'etheri munene wa Museveni niwe Robert Changulai kana Bobi Wine rioritie muingi ndukaguoyohio ni thirikari no keyumiria guikia kura na gucirangira. Uganda is at a crossroads between the past and the future, the old and the new. Ideally, elections are supposed to be held in an environment that is conducive to a free, fair, credible, transparent, verifiable, accountable election, so that the sovereign will of the people can be exercised. There is no freedom simply because he has had to do with limits or do with things that will keep him in power for all this time. Mutongoria wa bũrũri William Ruto ni athiĩte na mbere na gũkũmithia mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matire na kĩoneki o gĩothe gĩa gũkũria bũrũri. Kwaragia kaunti-inĩ cia Samburu na Laikipia kũrĩa ugĩte rekondi yake ya ũthii wa na mbere nĩ wega korwo ĩrĩ kĩgera gĩake gĩa gũcagũrwo rĩngĩ mwaka-inĩ tũrorete wa 2027. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ekwambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Samburu akĩrugũria kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ a kaunti cia Laikipia, Samburu, Marsabit, oro ũndũ ũmwe na Isiolo. Laikipia hoye! Na thutha wake na thiriti yake gwikinyia. Mimi nataka niwaeleze hatujakuja hapa mambo ya siasa. No ndagĩka nini tu thutha wake kũrika ndũmĩrĩri-inĩ yake onekana kugũkwo mĩario yake na kũrika ũteti-inĩ agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro. Wacheni upumbavu, wacheni ujinga, tafuteni akili. We kuja ambia hawa watu utafanya nini? Wachana na fitina, wachana na ukabila, wachana na chuki. Panga maneno, hawa wananchi wako watajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Akĩarĩria makiri ma arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio augĩte ũteti wa itĩna rĩmwe kana nĩguo one term na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio nĩ ang'etheri yake ndũrĩ na kĩguni oro gĩothe kũrĩ mũingĩ. Salale. Ruto akiuga mothe marĩa akinyanĩirie kuma ayukia wathani nĩmo aikia a kura magathũrima nĩguo kũmũthukĩra itĩna rĩa kerĩ hĩndĩ ya ithurano cia mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Kama mtu hajafanya kazi si aende akiendanga. Mutakuta tu watakuja hapa watakuja kuambia Kasongo one term must go. One term itakusaidia na nini? Ũteti wa kwerekera mwaho wa mũng'ethanĩro makĩria mũtongoria wa mwaho ũcio Rigathĩ wa Gachagua ũgĩakĩrĩrio nĩ atongoria angĩ arĩa mekumagarĩtie president arĩ nĩ hamwe na Mwangi Kĩũnjũri. Mahali walituachia 2023 ati serikali ni bure, hakuna kitu itafanya, wakashindwa kutakuwa na 2024, 2025, 2026, 2027. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũigana wa ciringi mirioni 103 nĩcio inyagĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ marakinyĩria 159 kuma thĩinĩ wa kaunti-inĩ icio inya kũrĩa igongona rĩu rĩhũthĩkire arĩ kĩharo gĩa kĩũteti. Mpango na sera na agenda na hata akili. Arambe arambe ati Laikipia mnasemaje? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũgĩtigana na icio rĩu tũrongorerie ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
Na ndugamano gatagati ka ministry ya ugima wa mwiri na maofitha a utungata a clinical officers no irathie na mbere na kunyita thinga mugomo wa arigitani aya riu ukiingira kiumia gia gatatu. Na minister wa ugima wa mwiri Aden Duale athiete na mbere na gukinyiriria ati ndegwikira kirore kandarathi ya uiguithanio wa aruti wira kuona ndirorete mabataro ma maofitha ciothe na riu muingi matura-ini utariirie uritu wa kumatha motungata thibitari-ini cia muingi matura-ini kuria mehokaga motungata ma marigitari ya clinical officers. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukura atariria ngucanio gatagati-ini ka ministry ya ugima wa mwiri na kiama kia maabitha a kliniki bururi-ini kuko no ithiete na mbere guku mugomo wa maabitha yo kiingira kiumia kingi bururi-ini. Kiama gia kuko giokireire minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni kwaga gwikira kirore wiguithanirio wa kandarathi ya wira ya CBA makiuga ni kinyaneirio ni ruhonge rwa mishara na marihi rwa SRC hamwe na kanjo ya magavana. Peterson wa Shira na muikari gite wa kiama giki bururi-ini oro ria watutwaraga mugomo ni gukorwo ati matiahotete gukorwo magikira kirore ngirimiti iria twandikaniire ya CBA iria yakoretwo ikirwo ni igoti ikorwo igikinyanirio thiini wa thiku 60 ha ministry no na thirikari cia matura-ini kana thirikari cia kaunti gukorwo makiguithania na ithuĩ na kurikia CBA makirire magieterera rĩrĩa tũrathiĩ mugomo makigeria gũthiĩ igoti-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu minister wa ugima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte atĩ mũtaratara wa kandarathi ya wĩiguano wa CBA ndĩkinyanĩire kuona ĩrorete namba nini ya maabitha a kliniki na gũtiga nja makĩria ya maabitha 7,000 arĩa marĩ rungu rwa ministry ĩyo. They should agitate for the 7,000 clinicians working in the counties. They should agitate for the 410 clinicians working in the referral hospitals. They should agitate for the clinicians who will finish their internship in July and who will join in the public sector. And they should agitate for the UHC staff clinicians. If I sign for 150, I will also be accused of violating the law. Ona minister Duale kiendaga atongoria kuko gucoka metha-ini na kwaraniria muingi matura-ini niguo urahutio na njira nene ukiuga thabari ya kumatha motungata thibitari-ini cia muingi irathie o ikirituhaga. Ni turakorwo twina hard time na gukorwo tutirakorwo tugitungatwo na riu ugakora ona mundu arabocwo guthie taringi iria ina expenses iria utagwibangiire na madagitari no ma sort issues icio menacio tuhote wibiwa na ithuĩ kurorwo masilahi maitu. Na riu kiama gia kuko kiugite kiaya kwanjia mutaratara wa kungania thairi cia muingi cia kweheria minister wa ugima wa mwiri o rĩrĩ Duale athiĩte na mbere guthing'ĩrĩria maabitha aya gucoka mawira-ini mao. Andu-ini ha muciĩ gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na ndeto ĩno nĩ ngwenda tũmĩrore na kinyi na nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ we kana hihi we motungata ni mahotomete matura-ini maku na no tũkũigua kuma kũrĩ arigitani atumenye nĩkĩ gĩkĩ marakaia na njĩra nene ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo mũgomo-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 20 na oho no tũkwenda kũigua kuma thirikari cia matura na nĩgetha tũmenye ũrĩa megũkorwo makĩramata motungata mogima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na nĩgetha mũingĩ ũkaga gũkorwo ũkĩrĩa thĩna rĩrĩa gwakinya nĩ kwagĩa na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na maofitha a ũrigitani. Reke rĩu tũgũkĩre cia gĩthomo na ngwatanĩro arutani a mathukuru ma secondary KUPPET mwena wa Mombasa rĩu nĩ matetete nĩ ũnyihu wa arutani a mathomo ngũrani kaunti-inĩ ĩyo. Arutani aya maugĩte thĩna ũyũ waya gũcũngĩrĩra kuotoma kwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Oho mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra kwa arutani a mathukuru ma junior school. Francis Madini aratarĩria. Makiaria mwena wa Mombasa tauni arutani a matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa KUPPET mwena wa Mombasa nĩwe Linet Kamadi. Arutani a moigĩte thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie gũikũrũka kwa mũtaratara wa mathomo ma CBE. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Oho nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩre magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria igũrũ rĩgiĩ wĩyathi wa kwĩrũgamia kwa arimũ a JS. We are calling for autonomy in administration of the junior school. We are also calling for autonomy
in sports and other activities in the junior school sector. The independence of the JS schools in Kenya will be the beginning of the success of the CBE curriculum in all the schools in Kenya. Oho mathiete na mbere na kuria thirikari yandike arutani 20,000 aria makoretwo matari na kandarathi makiuga ni maragerera kahinda karitu hindi iria meguthomithia. A teacher cannot be expected to teach in class while you are suffering, while you are hungry. We are really pleading with you. These teachers have really served this country for a whole year diligently, and you can see from the result that was released. Kindly please find a place in your heart, employ the 20,000 teachers. We are urging the president to rethink and replan and also give directives to the Minister of Education that they go to these schools and see what is happening. Oigete makaya mao mangiaga kurumbuyo ni megutofania mirurungano nginya makaya mao maiguo. We are starting going to the streets in all over the 47 counties in Kenya. We want to say, President, if you want us to travel to Singapore, the Singapore must start from confirmation of the 20,000 teachers. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nie njĩtagwo Francis Madi. Na tũrĩa ciĩgiĩ gĩthomo rĩrĩa arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 marathiĩ na mbere na gũtwarwo thukuru nĩguo mambie ngathĩ ya senior. Mũtaratara ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere nĩ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna, na mamwe ma mathĩna maya nĩ ciana gũtũmwo mathukuru ma kũraya na ma kũinũka, na rĩu aciari maroria thirikari gũtigĩrĩra nĩ ĩragĩrithia mũtaratara ũyũ nĩguo muoroto waguo hote gũkinyanĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari amwe kuma mwena wa Gĩtengera. We've seen kids here being placed from this area to a day school in Kisii. So do you get a room for that kid who is already 13 years to stay alone, or do you need to change the school? Particularly, you find a parent has a runner in Kajiado, but the runner has been placed in a day school in West Pokot. Honestly, that cannot be possible for that learner to go and rent a house, and you expect that learner to cook for himself, to look for water for himself or herself. Institutionalizing corruption. We have never seen this kind of corruption before, because before there were placements with 844 system, you receive a letter and you go there, and no one can deny you that chance. Tuthie kaunti-ini ya Nyandarua na family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Gathĩrĩga Mĩrangi-inĩ Olkalau nĩ thingatĩte rũhonge rwa ũtuĩria rwa DCI kũhĩka gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ kũragwo kwa mwendwa wao ũrĩa nĩ mũndũrũme wa mĩaka 50. Simon Muteru Mutito ũrĩa nĩ ithe wa ciana 3 oragirwo thikũ 10 thiru na mwĩrĩ wake ũgĩcoka ũkĩhithwo kĩoro-inĩ kĩmwe gĩtahũthĩkaga mũgũnda-inĩ wao. Simon Nguri arĩ na riboti ĩno. Muciĩ kwa mũtigaire Simon Muteru, andũ a bamĩrĩ, arata na kanitha makoretwo magĩcemanio hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa macakaya na kũharĩria mathiko marĩa mararĩirio wa gatano kiumia gĩkĩ, no ngoro-inĩ ciao maiyĩirwo nĩ kĩeha kuona nginyagia rĩu ũrĩa woragire Muteru ndarĩ arakũrĩkana. Nĩ ũrĩa njũĩ Muteru rĩ, nĩtũĩ tũikarĩte nake ihinda inene mũno, na Muteru ndarĩ ũru na mũndũ, na Muteru nĩ arutagĩra wĩra wake na moko make, o nĩ wĩra wa matunda uguo. Rĩu niĩ ndiũru wa Muteru na hanini. Wa bata kĩndũ kitani hakwa niĩ ndĩmweherere nĩ mũndũ wa bata, mũndũ tũraikaraga nake, mũndũ twahotaga gũteithania. Toma ndĩoka ngakora Muteru ngamwa Muteru nengera matani, mwana wakwa mũciĩ agacoka mũkwa kanengera. Niĩ tani ndĩmweherere nĩ mũndũ wa bata, mũndũ wa bata, na ndĩna ruo nginya ngoro nginya thaa ici, na ndĩugiwa ndagambia ngamũgĩra magũrũ. Muteru onekire rĩrĩa mũthia arĩ muoyo tarĩki 3 mweri ũyũ, rĩrĩa arĩte irio ũtukũ kwa mũrũ wa nyina na akĩmwĩra nĩ athi gũkoma gwake nyũmba marigainie, no kuma hĩndĩ ĩyo akĩagwo o nginyagia thikũ 6 thutha ũcio, rĩrĩa mwĩrĩ wake wondirwo ũtiganĩirio kĩoro-inĩ kĩmwe gĩtahũthĩkaga ũrĩ na nguraro cia gũthecangwo. Tukona nĩ kũrehwo arehetwo handũ hau, na tondũ kĩoro kĩrĩa araigĩtwo gĩtirathiagwo, no ndeto ĩyo yũkĩte after kũreherwo nĩ mũndũ ũrokĩte kũmwetha rũcinĩ rwa tene, aroka arauga nĩ ethaga brother ũcio wakwa amwenderie mĩtĩ, no akora nyũmba yake ĩhinge, nĩ aingĩrire atĩ kĩoro agĩthi akĩmũkora. Rĩu nĩwe waheire riboti ĩyo atĩ kwĩna mũndũ ũhurũkĩire kĩoro, na rĩrĩa ndokire gũkora ngĩona nĩwe, niĩ no brother ciakwa ndamenyithirie. Maabitha a borithi marauga ũthuthuria no ũrathi na mbere, rĩu mũingĩ onaguo ũroria kĩhoto gĩkinyanĩrio, na thigari nĩ ciokire ikioya mwĩrĩ na tukĩmũtwara kũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu no tũhoe thirikari, tondũ andũ aingĩ maũndũ macio magerera maũndũ ta macio, mũndũ hihi athi kũndũ ũcio nĩ ũthiĩ ũkariganĩra. No tũhoe thirikari ũndũ ũcio ĩhanyũkie nĩgetha tuone kĩhoto kĩa brother yakwa, na meka ũguo mani tũgũkena nĩ ũndũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Atwarithia a nduthi cia bodaboda tauni-inĩ ya Nanyuki marĩ na ciumia igĩrĩ cia kũrũnga kibikibi ciao marute mĩtũrirũ ĩrĩa ĩrutaga inegene rĩingĩ na matawa marĩa makananie nĩ watho. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrutĩtwo nĩ mũthubarĩ wa tauni ya Nanyuki thutha wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ inegene rĩingĩ riumanĩte na nduthi ici. Hamwe na ũguo, atwarithia ngari na kibikibi ni matarĩtwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma barabara na mũno makĩria nĩ kumana na thĩna wa kũhĩngĩcagwo nĩ matawa marĩ na ũtheri mũingĩ ũtukũ. Gĩthui wa Wĩrimũ nĩ aratarĩria. Arũgamĩrĩri a mũthubarĩ wa Nanyuki manyitanĩire na maabitha a borithi tauni-inĩ ya Nanyuki mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ene kibikibi tauni-inĩ ĩno mogwati marĩa maumanaga na inegene rĩa kibikibi oro hamwe na matawa marĩa marĩ na ũtheri mũingĩ. Inegene ni part of the pollution ĩrĩa ĩkoretwo mataũni-inĩ maitũ na tũgũthiĩ tũkĩmĩminaminaga. Ona twarĩkia nginya na bodaboda nĩ tũkũingĩra nginya matũũra-inĩ tuingie harĩ pubs andũ ameka advertisement nja inegene rĩa kawaida tũgĩrĩ kũrĩpunguza tondũ o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo in a clean environment. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ ũyũ Anthony Rũkwaro augĩte mamũkĩrĩte mateta ma inegene kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na mathibitarĩ marĩa marĩ taũni. Nanyuki town kwĩna cukuru ta 15, Nanyuki town kwĩna mathibitarĩ ta 8, Nanyuki town kwĩna mawabici, kwĩna biashara. Andũ acio othe nĩ makoretwo magĩcomplain mũno, magatwandĩkĩra marũa twathi public participation, magatwĩra tunyihie sauti ĩrĩa ĩrauma harĩ indo icio thĩinĩ wa town tondũ town ndĩraikarĩka. Ene kibikibi arĩa mathomithĩtio nĩ metĩkĩrĩte gũthingata watho ũyũ, meharĩirie rĩu kũruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩkoretwo na inegene rĩingĩ gwata matawa maya. Hii noise ambayo inamekiwa ni watu wa magari na watu wa bodaboda, saa ingine inakuwa ni mbaya. Pia ime-contribute katika hali ya watu kuwa na accident mingi kwa sababu wakati hiyo boda imeenda imepiga hizo backfire zake, mtu anajikoa anaanguka kwa mtalo wa maji, ya mwingine na kanyango ni gari. Tumekuwa na so many accidents. It is very unfortunate and we also apologize to the residents kwa hiyo sauti imekuwa ikitolewa na bonda zenye watu wamechokora, lakini from now tutafanya kazi pamoja na enforcement na stakeholders wote to make sure hiyo sauti haitasumbua watu tena. Munini wa borithi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa Nanyuki Phoebe Mtire augĩte magũthingatithia watho ũyũ kĩhinyio gũtigĩrĩra mũingĩ, arwaru, arutwo na hũthĩri othe a barabara nĩ magitĩrwo. We are giving you like 1 week or so mkwe sensitized, watu wa bodaboda wakwe sensitized, then from there we are going to take our actions. We are going to be fair but firm, kwa sababu hii sheria sisi tunaenda kutunga already imekaliwa na si tumekuwa involved kwa ku make sure itekeleze. Inoro FM de county ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wĩrimũ. Nĩ ngatho Githui, na tũkwamba tũikĩrie hau na nĩgetha tũhiũke matũra-inĩ tũmenye marĩa mangĩ matinda tabarĩra-inĩ ya mohoro kĩmurutio, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ icigo-inĩ cia Moro na mũno makĩria location-inĩ ya Tayari, mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwaga kwĩingĩrania na ciĩko icio na gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Sanu Waweru nĩ cibũ wa location ya Tayari. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ andũ marute wĩra na moko mao, tondũ na Ngai arathima mũndũ ũruta wĩra na moko make, matige kwĩingĩria maũndũ-inĩ moru, tondũ ona Biblia yugaga mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Aikari mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kwaga gũcagũraga mawĩra, kuona wa mũthingi nĩ mũndũ one ũboco wa oro mũthenya. Wajitume na kama na wache kujishauri wao wenyewe kwa wenyewe. Ni vizuri watafute wazee ambao wanawashauri, wanawaonyesha mwelekeo ndio waweze kujiinua. Ono waciari nĩ moretio kwaga kũmaĩrĩria kwarĩria ciana ciao na kwenda kũmenyaga ũrĩa mareka rĩrĩa macererwo kũinũka ũtukũ, nĩguo matigakorwo meingĩranĩtie na ciĩko cia wĩkinaĩ. Na ithuĩ aciari twarĩria na kĩitũ nĩgetha mũndũ acererwo tũkamũria kũrĩa atinda. Ndeto kĩmurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County.
Rĩrĩ mwaka mwerũ ũrambĩrĩria, ayuthi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ mathingatĩte thirikari ĩkĩrĩre makĩria mathako na waki wa iharo, makiuga nĩ irekereirio mũno ũũ atĩ imwe itirathakĩrwo. Upande wa Nanyuki talent ziko, lakini wale viongozi wenye wako hawazingatii kujua ya kwamba hizi talents za vijana zinaweza kuinuliwa namna gani. Kwa sahi hata mkiangalia uwanja vile huko, inabidi tufanyie mazoezi nje huku ya uwanja. Mauritie kugairwo kigina makiria niguo mahote gukuria iheo ciao. Tungeomba kaunti yetu itusaidie sisi kama mavijana tupate hiyo exposure ya kukuza talanta yetu ili tuweze kugrow kwa hii futa. Waegeze katika sekta ya michezo. Kama wataegeza katika sekta ya michezo, hawa vijana watainuka, na Nanyuki inajulikana kwa sababu imetoa wachezaji machampions wengi ambao wako mbele. Deto Kimurutio de kaunti ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimo. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ithari-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ, na kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũkoragwo ũkĩravĩra gũkorwo ũrĩ na maĩ ma mũnyũ marĩa makoragwo makĩnyua. Ito kwanja mũrĩki Mũriũki Njerũ, na mũnyũ ũkoragwo Kabuga, ũcio ũngĩ Mũkengeria, ũcio ũngĩ ũkoragwo Kamboru, ũcio ũngĩ ũkoragwo na gũkũ Mũkarera. Nĩ mugĩte nĩ makoragwo magĩteithĩka na maĩ ma mũnyũ na njĩra nene, gũkũ makiuga angĩ matikoragwo magĩthiĩ matuka-inĩ kũgũra thonda. Arĩ gũtikoragwo na mĩrimũ ya nda nĩ ũndũ wa mũnyũ. Mũnyũ ũyũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtionekaga kũndũ kũngĩ, so nĩ kĩndũ kĩngĩteithia kũreha income kana tourist, no ĩkorwo tourist site agathĩrĩrio, tondũ mũnyũ ũngĩwoya ũtukanie na kĩndũ ta ndimũ ũthondekaga soda ĩrĩa njega mũno. Tũtukanagia mũnyũ, cukari, netimo, ugacoka ugekira gacukari kanini na mũnyũ ũngĩnyua. Hiyo ni power. Ndona tonda hiki ona mĩrimũ ĩngĩ nĩ ĩgũmũrwo nĩ mũnyũ. Ngirivotera Ndeto Kimurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Thirikari nĩ yũrĩtie gũcokia mũbango wa wĩra wa kazi kwa vijana nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ na mawĩra kũgĩa mawĩra. Nĩ rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mũbango ũcio ũrĩa warĩ ho hau kabere nĩ wateithĩtie mbeũ njĩthĩ aingĩ kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Bũrũri witũ weciria nĩ atĩ anake na marika maya manini mangĩona mawĩra. Niĩ no nyende mũno nginya ona gũcokio kazi kwa vijana na nĩgetha andũ aingĩ meigue harĩ kaũndũ mareka. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ matigacagũre mawĩra, no marute wĩra ũrĩa ũroneka handũ ha gweterera mawĩra ma ofici. No tondũ nĩ athire wĩra akĩaga-rĩ na nĩ akinyire ihinda rĩa kũgũrana-rĩ, ena family-rĩ, nĩ aretwo baba-rĩ, nĩ aretwo mami-rĩ, agakĩona handũ ha gũikara mũciĩ-rĩ, kaba arute kawĩra gaka kanini karoneka karĩa karamũteithia gũsustain family yake, o agĩethaga wĩra kĩ ũcio mũnene. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩa andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ na nĩgetha tũtikahĩtũkwo nĩ kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ harĩ marĩa mothe magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 24 na ũnjĩtĩkĩrie njoe mweke ũgũ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tondũ ĩno nĩyo tabarĩra yakwa ya mbere ya ũtaũku mwaka ũyũ, njĩtĩkĩria ona ngũgeithie na ngeithi cia mwaka mwerũ. Hihi mwaka ũragũtwara atĩa gũkinyĩria hau twĩ thikũ ya 13. Hihi nĩ oria we arĩa maroria mweri ũthire na ihenya kana we arĩa marenda mwaka ũthiĩ kahora kahora. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩrũmbũyania na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na no mũtũgwĩthie na mbere na kũrũmbũyania namo. Na nĩ ngũririkana twahingire mwaka twĩna mũgomo wa aruti wĩra kana arigitani gĩkĩro gĩa clinical officers. Arutani a bata mũno tondũ nĩo makoragwo magĩtungata kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia matũra-inĩ na nĩo mambaga gũtungata arwaru matanakinya nĩ kuonekana nĩ madagĩtarĩ marĩa tuga anene kana arĩa hihi metagwo specialist kana consultants. Ũguo aya nĩ madagĩtarĩ a bata mũno kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. No nĩ makorirwo makĩambĩka mũgomo mweri-inĩ wa Dithemba, mũgomo ũrĩa nginya rĩu ũtarĩ ũratuithanio, rĩu wĩ thikũ ya 21 kana 20 hau ũguo. Na nĩ mũgomo ũthiĩte nginya ũkoya mwerekero ũtarĩ mwega tondũ kiumia gĩthiru
ni gwakorirwo gukigia na ndũgamano gatagati kao na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Twihokete atĩ ni gũkũgĩa na mĩario ya gũtuithania mũgomo ũyũ na nigetha arwaru magithie na mbere na gũtungatĩrwo, tukĩigua o mwena kana o mwahũ wakorwo ũkĩgĩa na mĩrũgamo mĩritũ na mĩrũrũ. Tũiguire minister Duale akiuga arigitani aya ndegũkorwo akimathikĩrĩria tondu maratetera gakundi kanini ka arigitani 150 arĩa marĩ rungu rwa Ministry ya Health. No twathikĩrĩria nao mandagĩtarĩ aya makiuga nĩ makona mũtaratara kũrĩ acio me rungu rwa Ministry ya Health gwakinya nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa county, nao nĩ makoragwo makĩmatetera kũhĩtũkĩra kanjũ ya magavana kana honge iria ingĩ. Ũguo makiuga Minister Duale no kũmathutũkania aramathutũkania nĩ amwe na mandagĩtarĩ arĩa angĩ makoragwo magĩthikĩrĩrio kana makoragwo magĩtuithanĩrio mathĩna mao ona njĩra oyo. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ndũgamano ĩno na hihi kana gũkĩrĩ na mwerekera wa kũgĩa na njĩra, na no tũkwenda kũmenya kana nĩ ndũgamano ĩhutĩtie kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa county, kuona aya magomete nĩ arĩa marĩ rungu rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Noguo nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩhinyia na nigetha tũtaũkĩrwo kuma mĩena yothe ica ikuhĩ. Ũtaũku. Yes, na ngakena nĩ kuona thĩinĩ wa matũũra maingĩ andũ maranjĩra kũu gũtirĩ na mũgomo. Ta rĩu kũrĩa gũgwĩtwo Kandara gũkũ nĩ Mũrang'a, Felix Kiarie aranjĩra kuma kũrĩa Gakui Kandara gũkũ gũtirĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ. Kagenyi marĩ kuma Caragita akauga marigitari nĩ maneo haki yao tondũ nĩ marutĩte wĩra, tondũ tũrona thirikari ĩkĩheana mbeca, ona rĩu ona aruti a wĩra nĩ makorwo makĩrĩhwo. Haya, thirikari nĩ ĩgerie gũtuithania thĩna ũyũ tondũ ũrĩa ũrarĩa thĩna nĩ mũndũ wa kawaida. Ũcio nake nĩ John Muthoga wa Kĩamatheri Gĩthumo, na agakiuga happy new year to you my brother. Kariuki Mushovi wa Gathambi kũrĩa Kĩrĩnyaga, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwaranĩria na arigitani a clinical officers na nĩguo wĩra ũrutĩke na njĩra njega. Asante sana. Haya, thirikari nĩ ĩgerie gũtuithania thĩna ũyũ tondũ a Kenya nĩ me kũrĩa thĩna. Haya, ĩyo no ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Kariuki. Clinical officers nĩ maheo haki yao, otherwise mauge bado mapambano. Ũcio nĩ wonu wa Mzee Mwangi Njogo kũrĩa Tetu Nyĩrĩ. Nake Paul Mwangi wa Kĩgoco akauga thirĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra atĩ bũrũri nĩ ũrakũra. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ woni waku. They should strike till their demands are set forever. Ucio nake ni ndereba Thagia wa Kĩanjoya. Asanteni sana. Ucio ni woni wanyu na mutina kĩnjĩra kana kũu kwanyu motungata no mũrakĩamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Rĩu rĩ, gwenda twambe tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani ya clinical officers. Ngwatanĩro ĩtagwo KUCO, Kenya Union of Clinical Officers, etagwo Peterson Wachira, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya nĩ makaya marĩkũ maya makoretwo namo nginya magakinya nĩ kũiga mĩrothe ciumia 3 rĩu, na kana hena mwenenia wa thĩna ũyũ gũtuithanio na nĩgetha motungata makorwo magĩcoka ũrĩa magĩrĩire. Ngwenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathan Kamau akĩaranĩria na mũthuri Wachira. Karibu sana Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis, na ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka mũgomo wa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ũrĩa wakorirwo kĩambĩrĩria mweri mũhĩtũku wa Dithemba, kũrĩa nginya mũthenya ũmũthĩ mũgomo ũcio ũragĩthiĩ na mbere. Na hwainĩ wa ũmũthĩ gĩkĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia arigitani acio a gĩkĩro kĩu gĩa clinical officers rungu rwa gĩkundi gĩtagwo gĩa KUCO nĩwe Peterson Wachira. Bwana Wachira, tũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma clinical officers makorwo
manĩire mũgomo ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere nĩkĩ mũrenda kuma kwĩ thirikari? Na clinical officers othe bũrũri-inĩ makoretwo mũgomo thikũ 20 hĩtũku kumania na tarĩki 23 mweri wa Dithemba rĩrĩa twakorirwo tũkĩanjĩrĩria mũgomo, na twaingĩrire mũgomo ũyũ nĩ tondũ nĩ harĩ maũndũ tukoretwo tukigucanĩria na thirikari ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari cia counties, na nĩ twakinyĩte handũ na igoti rĩgakorwo rĩkĩruta mũkana na rĩkauga atĩ tukorwo tũgĩikara thĩ tukorwo tukĩrĩkia maũndũ maya kwĩ mwaka-inĩ wa 2023. No hau thutha hĩndĩ ĩrĩa thirikari ciakorirwo itegũkinyanĩria maũndũ macio, igoti nĩ rĩacokire rĩrĩa twathire mũgomo wa mwaka wa 2024, igoti rĩgĩtũhe mũkana na rĩkiuga tuikare thĩ tukorwo tukiandĩkanĩra ngirimiti ya kuga maũndũ macio megũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ na mahinda marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtigĩra maũndũ macio nĩ mekĩka, na nĩ twandĩkanĩire na tũgĩtwara igoti-inĩ na ikiuma watho wa igoti. No thirikari, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari cia counties citigana gũkorwo igĩkinyanĩria maũndũ macio, na nĩkĩo tũthiĩte mũgomo nĩgetha gũtigĩrĩra ũhoro wa kwandĩka arigitani angĩ nĩgetha gũkorwo na arigitani iganu, na nĩgetha andũ aitũ matigage gũthiĩ gũtinda metereire thibitarĩ. Ũhoro wa gũtigĩrĩra thibitarĩ citũ ciĩna equipment na ndawa iria ciagĩrĩire nĩgetha andũ aitũ matigakue nĩ itũmi iria itagĩrĩirwo gũkorwo igĩtũma makue. Na turonire minister ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akiuga atĩ ndeto ĩno mũrareta ya CBA ĩrahutio namba nini ya aruti a wĩra agĩkĩrwo kĩa clinical officers, na arauga atĩ inyuĩ gĩkundi kĩanyu gĩa KUCO atĩ nĩ mũrenda mũno ta thathaũra ndeto ĩno. Ũguo CS augire nĩma atĩ ngirimiti ĩrĩa arĩ nayo ya CBA ĩrĩa agĩrĩirwo gwĩkĩra kĩrore nĩ ya maabithaa 150. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa arauga atĩ ndangĩcaĩni tondũ nĩ anini, nĩ kũhenania arahenania tondũ kĩwatho we no ekĩrire kĩrore ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra o maabithaa arĩa me thĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩo acio arĩa angĩ othe me mathibitarĩ-inĩ ta Kenyatta, ta Othaya, ta MTRH, acio mena CBA ciao kando na igũkorwo igĩcaĩnĩrwo kũu. Nao arĩa othe me thĩinĩ wa thirikari cia counties nĩ magavana megũkorwo magĩcaĩni. Nĩ kũhenania arahenania na nĩ siasa araingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩirwo gũkorwo mena siasa. Na nĩata ũngĩtarĩria clinical officers arĩa maruta wĩra kũrĩa ngathĩ-inĩ cia county na kũrĩa matũũra-inĩ nĩ atĩa megũkorwo makĩigua kana kũgunĩka hĩndĩ ĩrĩa ngirimiti ĩno kana CBA ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio? Harĩ arigitani nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera mũcara hanini, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe andũ contract cia gũtũũra iria twĩtaga permanent and pensionable, andũ mandĩkwo wĩra na njĩra njega na marĩho ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha mũndũ ũcio atigage gũikara wĩra-inĩ ecirĩtie kuma haha gũthiĩ hangĩ gũthiĩ gwetha. Na kando na ũguo nĩ gũgũkorwo gũkĩandĩkwo arigitani aingĩ nĩgetha we wathiĩ harĩa thibitarĩ ndũgakoragwo ũgĩtinda mũthenya mũgima wetereire kuonwo, ũgathiĩ ũgacoka kũruta mawĩra maku, na nĩgetha arĩa aitũ mekuona mararuta wĩra matigakorwo makĩnoga mũno, makorwo matekuona andũ aitũ wega tondũ nĩ manogire na andũ nĩ aingĩ nao nĩ anini. Ũguo ugaga atĩ tũkorwo na renegotiation ya CBA nĩgetha ĩkorwo na maabithaa mothe Kenya, gũtingĩhoteka ũguo. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka atĩ gũkorwo na CBA ĩmwe ĩranyita counties, ĩkanyita ministry, ĩkanyita mathibitarĩ marĩa merũgamĩtie, gũtirĩ kwahoteka kuma tuone gatiba njerũ. Ũguo gwekĩkaga twĩna gatiba ĩrĩa ngũrũ, no nginya gũkorwo na ĩmwe ĩkorwo ya ministry, ĩngĩ ĩkorwo ya county ĩcaĩnĩre yayo, na mathibitarĩ marĩa merũgamĩtie makorwo magĩcaĩnĩra yao. Kĩrĩa angĩka rĩ, eta mũtongoria we no akorwo akĩonania leadership, ete aya angĩ othe metha-inĩ na tũkorwo tũkĩrĩkanĩria ici CBA hamwe. Na nĩtuonete Mr. Wachira mũkiuga atĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ akoretwo na ũtingĩeru thĩinĩ wa wĩra wake. Ndika no ũrũgamĩte na mũrũgamo ũcio? Na nĩ atũmĩte arigitani mathiĩ mũgomo ũtagĩrĩire tondũ tũrathiĩ mũgomo nĩ ũndũ wa difference ya opinion hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mangĩ mothe marĩkĩte. Gũtirĩ na explanation ĩrĩa CS angĩheana ya kuga
nikio gitumite ndagakorwo agisaini CBA na nikio turauge yo na githungu niyo twitaga neglect na guthie mugaro na watho kimenyaga tumitaga impunity no cio ni uhoro wa manati ni ndirauga ni uria kuri kuhinda riri guthie na mbere murona mwerekera tari uriku solution iria iko no gusaini CBA tondu to mugomo twinaguo kwina watho wa igoti na ithwe agikorwo maundu maya matigokorwo magikinyanirio tondu ni tuiguithanitie tukandikanira agreement tugacoka wira na magakorwo mari andu matari ehokeku magakorwo mari andu mategukorwo magifuata maundu maria twaiguithania na nikio tugite rita riri tutiracoka na tutirenda agreement turenda maundu maria twarikanire mothe makorwo magikinyanira na makinyanira hindi iyo ni tugakorwo tugicokereria wira na tuenderee na wira witu no muthenya wa Jumatano tariki 14 ni tugakorwo twi barabara tugakorwo tukiandamana tukorwo tukira Kenyans makorwo makiuria ciuria iria ciagirire morie niki gutari na rigitani thibitari na morie minister wao wa ugima wa mwiri niki kiragiria akorwo akiruta wira uria agirirwo gukorwo akiruta uria ndikirwo na uria rihagwo kugerera mbeca iria ithuĩ tutinagio mwena-inĩ wa tax. Nĩ ngatho mũno Mr Peterson Wachira nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na nĩndikĩna ũndũ ũngĩ Fidelist ya ucokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asante sana Jathani na nĩ ngatho kũrĩ Chair Bwana Wachira na tũgakĩhoka ona makĩgĩa na gĩikaro nĩ gũkũgĩa na kĩhonia na nĩgetha thĩna ũyũ ũgĩkorwo ũgĩtuithanio. Reke nyone kana no njigue woni ũmwe ũguo na nĩgetha rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ ngwenda tũcere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩgetha tũigue ũrĩa gũikaire. Hi. Aya, ucio nĩ tuũrano no he mũndũ wĩha ũranjĩra etagwo Ali kuma Mũthithi Njora arauga ũthĩna ũrĩa mandagĩtarĩ nĩ marorwo matige kũgoma no ona ithuĩ nĩ tũrorerwo SHA mũno mũno. Hello Fideli. Hi. Happy New Year. Happy New Year to you. Wakinya tuli moro. Hi, how are you my brother? Horo wa mwaka mweru. Horo wa mwaka mweru nĩ mwega nĩtũrona gũkũ mũgoro twaraega. Ehe, woni waku ndeto-inĩ ĩno na ihenya. Twakorwo MCA mũtaraji wa mbere gĩthu gũkũ tuli moro. Nĩngiuga atĩrĩrĩ. Ndagĩtarĩ maũndũ macio marenda tondũ thirikari ĩno ũhoti wa kũmahingĩria mahitaji macio mao mena yani demand icio cio maradimandi thirikari nĩ marorere nĩguo mĩgomo ĩno ĩthire nĩ MCA mũtaraji wa mbere gĩthu kuma tuli moro. Santi Ben, haya ndio kana hena ũngĩ ũmwe na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ amu thirikari cia matũra irĩ na itemi nene harĩ ũtungata wa ma clinical officers tonio matungataga na njĩra nene. Hi. Fidelity. Yo. Happy New Year cio nĩ wakĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Gũkũ gũtirĩ na ũrutangu wa ũtaũku nĩ wakĩambĩrĩria rĩu mwaka mwerũ na niĩ njuge atĩrĩrĩ. Reke njuge arigitani aya rĩ. Clinical officer nĩ magũbatara marorwo wega. Nĩguo. Na niĩ kũringana na niĩ kũrĩa ngũthiĩte no nĩ ngũthiĩte harĩa general acio matiuma kuo no ndigitirwo nĩ angĩ. Tondũ thirikari nĩ tige kuoya mũhũthia na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ wa bata mũno. Nĩ arĩkũ matauma kuo njohi? Arĩa matauma kuo nĩ a clinical officer no niĩ nyumanaga thĩna kangĩ no nĩ ndugatĩirwo wega. Okay. Rĩu ũrĩa tũkwenda nĩ atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wekanĩirwo ngirimiti nĩ mĩnĩcita gwĩtwo Duale rĩ. Nĩetĩkĩre amathondekithia kana etĩkĩre amaiguĩte ũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ. Nyamũ igĩrĩ ikĩrũa nyeki nĩwe ũkoragwo ĩrĩ thĩna-inĩ koguo ithuĩ twĩ ta mũingĩ rĩ. Nĩithuĩ tũrahatĩrĩrĩka nĩ maranĩrie maiguane tondũ nĩguo kwagĩria ũgima wa mwĩrĩ nĩ matige kuoya na ũhũthia nĩ wa kĩgogo-inĩ Fide. Asante nĩ ngatho mũno wa kĩgogo-inĩ na hau nĩho ngũkinyia thimũ nĩ amu rĩu ndĩrona Theuri wa Mbogo marĩ na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtai wa Kahiga nĩ amu twerwo nĩ Bwana Wachira atĩ kũrĩa kaunti-inĩ gwakinya nĩ ngirimiti iria mekiranagĩra na magavana ũguo nĩ wega tũmenye kana hihi mũgomo nĩ ũmahutĩtie meta counties na angĩkorwo ndũmahutĩtie rĩ hihi arigitani ao rĩ marĩ ona ngirimiti ciothe cibatie gwĩkĩranĩrwo na hihi nĩ makinya marĩkũ maratacũkia nĩguo gwĩthema mũgomo ta ũyũ. Karibu sana Theuri na ũgĩtũrehere mheshimiwa gavana. Thengi muno ugakinyamukire wega
kuma kaunti ya Nyeri. Na thiini wa tabarĩra ya umuthi gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga niwe tuko tukianĩria nake agĩtũria hihi mugomo uyu wa arutani aya gĩkĩro kĩa clinical officers ũhutĩtie motungata ma ũrigitani na njĩra ĩrĩkũ thiini wa kaunti ya Nyeri. Thengio muno, njĩtagwo gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga, ni gavana wa kaunti ya Nyeri. Nĩma ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ kaunti nĩ ciĩhokete muno ũrigitani wao kurorwo muno ni clinical officers. Acio nĩo makoragwo marĩ o mũthenya na arwaru marĩ hamwe na nathi, na nĩ tondũ nĩ gwĩtĩtwo mũgomo wa clinical officers thĩinĩ wa Kenya. Ithuĩ ta kaunti ũhoro ũcio ndũtũnyitĩte nĩ tondũ clinical officers a kaunti ya Nyeri nĩ mahetwo maũndũ marĩa mothe maragomerwo nĩ arĩa angĩ, oro hamwe na kũmarĩha allowance njerũ. Ĩndĩ twetereire kanjũ ya magavana ĩkĩhĩtũkie nĩgetha tuhote kũrĩha, na mbeca icio ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũmarĩha kuma o mweri wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku, na nĩ muoĩ ũguo nĩkĩo thĩinĩ wa kaunti ĩno gũtarĩ na mũgomo ona ũrĩkũ. Na kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Bare Duale arakorwo akiuga atĩ CBA ĩrĩa ĩrakorwo ĩtakũiguithanĩrio kana ĩrĩa ĩkĩrĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ĩno ya clinical officers irakorwo ikiguna o arigitani aya 150. Kũringana nawe thĩinĩ wa kaunti, maũndũ maya marĩa Duale arakorwo akĩaria nĩ mama, na hihi kaunti na thirikari nĩ ibatie gũkorwo igĩikara thĩ nĩgetha gũkorwo ikĩiguithania ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩno? Nĩ ngoretwo rĩrĩa ndĩrarĩ vice chair, ndĩrarĩ chairman wa Labour Committee thĩinĩ wa kanjũ ya magavana, ona ndio vice chair ndĩ mũnyinyi wa mwene gĩtĩ. Itanatiga wĩra ũcio nĩ ndakoretwo nyitanĩire na magavana marĩa mangĩ tukĩgeria gwetha gũthondeka CBA, na CBA reke njarie nĩ collective bargaining agreement ĩrĩa ĩkĩragwo na ĩgathondekwo ĩgekĩrwo ngirimiti nĩ mwandĩkani na mwandĩkwo kana kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire aruti a wĩra. Na njuge CBA nĩ tũkoretwo tũmĩarĩrĩirie na tũkenda kũmĩhĩtũkia, ciatigairio maũndũ manini na ĩgũkorwo ĩgĩteithia clinical officers othe marĩ Kenya. Thengiũ mũno gavana, nĩ makinya marĩkũ thirikari yaku ĩtacũkĩtie nĩgetha gũtigĩrĩra arwaru arĩa marakĩona kana maragĩthiĩ gwetha ũtungata thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyeri matirakorwo makĩhutio nĩ mũgomo ũyũ? Kaunti ya Nyeri ndĩrĩ na mũgomo ona ũrĩkũ, ti wa mandagĩtarĩ, ti wa nathi, tondũ andũ acio othe nĩ tũikaraga thĩ nao ciama ciao. Ta rĩu nĩ tũramatuire permanent and pensionable, aruti a wĩra ta 377 na gatagatĩ kao kũrarĩ clinical officers, kũrarĩ mandagĩtarĩ, kũrarĩ nathi, na nĩ tũikaraga thĩ na ciama cia aruti a wĩra, kĩama kĩa marĩgĩtarĩ, kĩama kĩa clinical officers, kĩama kĩa nathi, na tũgacira na tũkaiguana. Na no nyende kũũria kaunti iria ingĩ ciothe, onakorwo no tũrĩ akabara, onakorwo no tũrĩ koteti, nĩ twambe tũrore aruti a wĩra nĩgetha raia agĩũka wabici-inĩ citũ, mũndũ ũrĩa akora nake nĩ mũkenu, nĩ mũrĩhe mĩcara kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona mĩrutĩre yake ya wĩra mazingira nĩ marore. Tondũ ta rĩu rĩrĩa tũgĩthiĩte tukauga nĩ twa mũruti wa wĩra permanent and pensionable no aingĩre bengi oe rũni, tondũ ndĩakũmenya nĩ akũruta wĩra mĩaka 20 arĩhe rũni rũu, kana ona athiĩ sacco. No rĩrĩa tũrekĩra andũ contract atĩ makarutaga wĩra o mĩaka 3 magathiĩ, kaingĩ mũno tuonaga atĩ mwaka wa mbere noguo ũrutagwo wĩra, wa kerĩ na wa gatatũ nĩ wa kũhang'a gwetha wĩra ũngĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũyũ wa mũgomo wa arigitani andũ nakorwo ũkĩyumĩria matukũ-inĩ megũka, nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkwo nĩgetha gũtigĩrĩra thĩna ũyũ ndũnakorwo ũgĩthiĩ na mbere? Atĩ kwaranĩria nĩ kwendana, na reke tũtige gũikanagĩria ciugo, reke aruti a wĩra na andĩkani matige gũikanagĩria ciugo. Nĩo acio marĩ magathĩti-inĩ, nĩo acio marĩ TV-inĩ makĩrana maũndũ. Aca, reke gũtuĩke atĩrĩrĩ, tondũ mũgomo wĩtagio rĩrĩa kwarema kwaranĩrio
kana rĩrĩa maũndũ marema, angĩkorwo union irĩ kuo nĩ iciuge maũndũ mayo o tene, o union ĩgatũmĩra governor na bodi maũndũ marĩa ngenda ma mwaka ũgũka. Bodi arĩa nao magagĩikara thĩ makameta magaikara metha-inĩ, tondũ ciĩragwo itihingagia mbugi, na kwoguo rĩ no wende maũndũ 10 no ithuĩ ta county tũkorwo nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbia tũngĩhota gwĩka matatũ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Governor Mwalimu Mutahi Kahiga tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũgomo ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere wa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers guothe bũrũri-inĩ na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngĩcokia Mwaro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Asanti, nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo na Mwalimu Governor Kahiga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na nĩ twagĩkena kũigua atĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arigitani acio a clinical officers matigomete, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ ona acio magomete, acio marĩ rungu rwa ministry, acio nĩ arĩa matungataga mathibitarĩ-inĩ manene marifaro. Nĩ tũkwĩhoka atĩ minister na mandagĩtarĩ aya nĩ megũtiga kwĩhũranĩra gĩthũri, na nĩgetha mũndũ agĩtũmwo thibitarĩ nene akaheo ũrigiti makĩria agĩkore andũ a kũmatungata. Ngatho cia mwanya mũno we wakorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩa andĩkĩtwo a mohoro Jathani Kamũkwa ona Theuri wa Mbogo. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.